Messiah. Oh yeah. So much for me. Rima Shakaya Narabosaya. I cannot tell it all. Oh, he has done so much for me that I cannot tell it all. Oh, he has done so much for me. Oh, ametenda maajabu. Mwambie siwezi kuyaelezea. Oh Baba, oh Yahweh, mimi sitaweza yale haya. Oh yeah, tenda maajabu. Hebu tafakari tu yale ambayo Bwana ameyatenda. Tafakari yale ambayo Bwana amekufanyia. Tafakari yale ambayo ameyatimiza ndani ya maisha yako mpendwa. Ni wangapi wangelitamani kuwa vile ulivyo? Ni wangapi wangelitamani kuwa mahali ambapo ulipo? Lakini asubuhi leo hawajafaulu. Mimi na wewe Bwana ametukirimia baraka hizo. Tumepata kuona mchana wa leo. Jinsi hiyo ni sababu ya kumwambia Bwana, you have done so much for me. You have done so much for me. You have done so much for me. Rima Shakaya Narababazaya. Rima Zakaya Narababazika. My God and my Father, you have done so much for me that I cannot tell it all. Siwezi nikayasimulia yale ambayo umeyafanya, yale ambayo umeyatimiza, yale ambayo Baba yangu na Mungu wangu umeyafanya ndani ya maisha yangu. Tunasema winuliwe. Mwambie wakuinuliwa ni wewe, wakuhimidiwa ni wewe, wakuabudiwa ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo, jina lako liinuliwe Baba yangu, jina lako liabudiwe Baba yangu, jina lako lipewe sifa. Pendwa, tuko hapa kumshukuru Bwana. Hatuna biashara nyingine, ni kumwambia Bwana, wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe wastahili kuheshimiwa na kupewa sifa. Wewe unastahili Baba yangu na Mungu wangu. You have done so much. You have done so much. Ni wangapi waliwazia mabaya kukuhusu, lakini huyu Mungu wetu akakuokoa. Mana thuguda maneshiria maundu matagereire iguru ria muturire waku, no kiroko kia muthenya wa umuthi Ngai witu ni ekite, Ngai witu ni acenjetie, Ngai witu ni agarurite. Sifungue tu kinywa chako. Shakaya Narababazaya, Rima Zakaya Narababazia, Rima Shakaya Naramamazikarabaganda, Rima Shakaya Naramamazika. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, my God.
unastahili kuinuliwa Baba yangu, unastahili kuabudiwa Baba yangu, unastahili kupewa sifa. Pendwa, paza sauti yako, paza sauti yako. Tuko katika hali ya kumshukuru Mungu wetu, tuko katika hali ya kumshukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Rima shaka ya narama mazika. Oh, mshukuru Bwana, fungua kinywa chako. Kuna
gotire kendo monekerete ni ohoti wake okwero hotiretie okinya wokinyete Jehova netora kwa bararia netora hotone wedo waku netora hotone wedo waku amokera gadha shito gai amokera gadha shito Jehova netora nakarariri amokera gadha shito daine ware tware adeso netora gotea netora kwenyeria netora ugane wagereire gotiri ogetawa ora mama kantari baba rendera kayandara baba saya rekayandara baba sikari baba rendera kayandara baba rianda rendera kayandara baba saya rendera kayandara baba. Our Father, we worship you. We give you the glory. We give you the adoration, my Father. In the mighty name of Jesus. We mwagere rugai. We mwagere rujaba. Retwari akunerenene. Retwari kereta mareto moda. Reuneri atora bararia. Reuneri atora neria. Reuneri atora togeria. Erakai arogosho. Erakai nemonana. Erakai ni agereira. Motorera ine waku. Tigana wako hatidetie. Tigana hinya wake yako hatidetie. Toke hiana uo hiena. Jesus, tunakuabudu. Erakai ne mwagereru. Nemagotiri odokio kerakai. Netadoni akomenyereire. Otugi wake ni okoratwo igoro riaku. Hinya wake ni otwaranete hamwe nawe. Erakai ni agereire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Erakai ni agereire. Ni akũhonoketie maũndũ-inĩ maingĩ. Agakumenyerera. Ni ũthiĩte na ngari. Ni ũthiĩte na bodaboda. Ni ũthiĩte magũrũ. Na kũrĩ andũ mathiĩte na maicio na magatuĩka a gũthira. No we Ngai nĩ akũmenyereire. We Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. We Ngai nĩ atũmĩte ũkinye ihinda rĩrĩ. Koguo we no ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. We no ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ nĩ akũgitĩrĩte. Ningĩ agakũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Amokera Ngai nguma. Onaga cikara-inĩ citũ. Thank you, Jehovah. We worship you, our Father. We give you the glory. We give you the glory. Oh, Ramama Kantari Babosaya. Rindere Kayandara Babosaya. Rikoyandara Babosikari Baba. Rindere Kayandara Babosaya. My Father, we worship you. Our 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 Father, we worship you. In the mighty name of Jesus. Wewe mwagereru Jehova. Wewe mwagereru Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩna hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩna ũhoti. Rĩu rĩĩtwa rĩtũmenyereire. Hinya ũcio twaranĩte hamwe na ithuĩ. Kuma Januari Mwathani. Kuma February nginya February. March na April. June and July. August and September. Ona October Mwathani. Na rĩu wĩkirie gũthira. Jehova twĩna ngatho. Jehova nĩ tũrakwambararia. Jehova nĩ tũragũtĩĩa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We mwagereru gatũrũme ka Ngai. We mwagereru Ngai. We
munene Jehova Wegai wagai ciothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you our Father. Nĩtũragũtĩĩa Ngai, nĩtũrakũnenehia Jehova, nĩtũrauga nĩwagĩrĩire, nĩtũrauga wĩ mũnene. Mwathani ti hinya kana ũhoti witũ, no kuoete guoko gwaku Ngai, kuoete hinya waku Jehova. Mwathani gũkinyia tũkinyĩte, kuoete guoko gwaku, kuoete hinya waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, Father. We worship you, our Father. We worship you, our Father. We give you the glory. Tamba kwa bararia, netwakotea, netwakonanaia. We mwagereru, we muthamaki wa thamaki, we gatũrũ mekareriri. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrobarara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ wega Jehova Ngai, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Jehova mũthamaki mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrobarara. Riba shakaya ndara mamazia, riba zikaya ndara babazika. Jordan my Father, newagereire motora muwe, newagereire mwene hinya wote, newagereire mwene riba shakaya ndara babazaya, riba zikaya ndara babazia. Newagereire motora muwe, newagereire mwene hinya na mwene tugi, newagereire Ngai motugi, newagereire Ngai oshejagia, newagereire Ngai ogaroraga. Rima zakaya ndara babazaya, riba shakaya ndara mamazia, rima zakaya ndara babazia. My God and my Father, newagereire motora muwe, newagereire muthecherio lera, newagereire Ngai mwene hinya, nethekio motora muwe, nethekio mwene hinya. Newagereire muthecherio lera, newagereire mwene otugi, newagereire Ngai oshajagia, newagereire Ngai ogaroraga, newagereire Ngai onenehagia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, newagereire mwene hinya. Riba shakaya ndara bozaya, my God, newagereire motora muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, riba shakaya ndara babazaya. Usiache kuomba mpendwa, ndidi kunena mbele za Bwana. Mwire tuniagereire rushine rwa ũmũthĩ, mwambie tunastahili, mwambie tunastahili, mwambie tunastahili, mwambie tunastahili, mwambie tunastahili, katika jina la Yesu Kristo. Nĩthengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, nĩwagereire motora muoyo. My Redeemer, nĩwagereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwagereire gatũrũme ũrĩ hinya, nĩwagereire Rimaria ndara babazia, Rimakaya ndara mamazia, Rimakaya ndara babazaya, Rimashakaya ndara baba, Rimazikaya ndara, Rimaya ndara bozia, Rimashakaya ndara baba, Rimaya ndaribo, Rimashakaya ndara, Rimazikaya ndara bozaya. My God, my God, my God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩthengio nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩguo Mwathani, nĩtwauga nĩwagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrobarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti.
we ngai mũiguatha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mbĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigua umbĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũre amũkĩra igongona rĩa ngoro turudie tena nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigua mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ukimaanisha wimbo huo tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũre kĩrĩmbo rume thĩinĩ wa ngoro yaku ngona rĩa ngoro wĩra rĩngĩ nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigua mbĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ tirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũre ambararia moko maku ũmwĩre amũkĩra igongona rĩa ngoro mara tena rudia mwambie amũkĩra igongona rĩa ngoro acokera rĩngĩ mwĩre amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩtwagũtĩa nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku itheru amũkĩra ngumonogoci kuma thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki wa thayũ thank you nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Jehova ithe wa mathendo Jesu Kristo nĩ ũndũ nĩ ũrĩthĩtie ũmwe witũ Jehova ũgatuĩka kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio hamwe na rĩtwa rĩrĩ rĩaku Jehova nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkiuga wee wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩaũ nĩ atiga we mũthingu Jehova mũnene wa ita nĩkĩo tũramaria moko maitũ na kũrĩ we Ngai tũkiuga atĩ nĩ wagĩrĩire Jehova tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba tũroiga wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ meciria maku matihana meciria ma mũndũ wa gũkũ thĩ ũtwĩcirĩtie meciria mega na ma thayũ Jehova ũgatha roho ũmwe witũ Jehova ũgatuĩka wa kũmwambararia ona gatuĩka wa kũmũthũra muoyo nĩgetha ũtuĩke wa kuona ũthamaki waku Jehova mũtũũra muoyo nĩkĩo nĩ twagũtĩa twatĩrĩra tũraku itheru mũthamaki wa thayũ tũraiga moko-inĩ maku rũciinĩ rwa mothe Baba tũkiuga we wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Baba ngatana ngombo ya wĩra waku mũthamaki wa thayũ our Bishop John gĩthire moko-inĩ maku Baba ĩtĩkĩra tũmwathani kũmũtungatĩra Baba ĩtĩkĩra wega waku Ngai ũtuĩke wa kũmũkinyĩrĩra reke wĩhokeku waku Baba ũmũtũrie gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai thank you nĩ ũndũ wa kũmuona ona makĩria kũmũthura na ũgĩtuĩka wa kũmwambararia nĩgetha tũrĩa kũgocete Ngai nĩgetha tũrĩa kumĩtie rĩtwa rĩaku itheru Baba nĩgetha tuĩke wa kũrĩithĩria ng'ondu ciaku mũtũũra muoyo nĩ ũndũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai
rĩtwa rĩaku rĩrokumio Baba. Thank you nĩũndũ wa waleverage wa Ngai Baba, ona tũmomanĩte guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩũndũ nĩko mwana wa mwendire Ngai, ũkĩmũthura gatagatĩ-inĩ kaingĩ Baba, nĩgetha atuĩke wa gũtongoria ng'ondu ciaku Ngai, nake mũteithie guoko-inĩ gwaku Ngai Baba. Kiuga nĩ thank you Ngai nĩũndũ wa ũgitĩri waku mũnene Baba, nĩũndũ wa ũrĩithi waku Jehova ũrĩa mũrĩthĩtie naguo Ngai, nĩũndũ wa ũgĩra wĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yake Ngai, nĩgetha ahote gũtungata ndungata ciaku Ngai, nake mwambarĩ moko-inĩ maku Baba, thiĩ na mbere kũmũgitĩra Baba, thiĩ na mbere kũmũrĩithia Baba. Thank you Ngai nĩũndũ wa wega waku Ngai, thank you nĩũndũ wa arĩa monganĩte thĩinĩ wa kĩũngano kĩa mũthenya ũmũthĩ Ngai, nĩgetha magũcokerie ngatho, ona nĩgetha tũkwambararie Ngai, tũrahe mawĩko maku Jehova, nĩũndũ nĩ mawĩko maku makĩtigĩrĩte gũtarĩrĩka mũndũ ũrĩ na mwĩrĩ na thakame Ngai. Hĩndĩ hinya waku Ngai nĩ ũkoretwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, nĩ tũkuonete mũthamaki wa thayũ, ndũtũkerekereirie Ngai, nĩ ũtũhumbĩte riri Ngai, nĩ ũtũhumbĩte gĩkeno gĩaku Jehova mũtũũra muoyo, ona gũtirĩ ũndũ tũrĩ naguo kũigua thoni kũrũgama mbere yaku Ngai, kuga nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Baba. Ndagũtĩa ndateithia rĩtwa rĩaku theru Baba, nĩ ũndũ nĩ ũtũrĩithĩtie Ngai, amũkĩra mũnogo ũcio na gĩtĩo Baba, nĩ ũndũ wa kũgitĩra mothe mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, nĩgetha magũcokerie ngatho kuma thĩinĩ wa ngoro cio gatagatĩ-inĩ Ngai, nĩ ũndũ nĩ ũmonekanĩire Ngai, kiumia kĩhĩtũkĩte Ngai, nĩ ũmahete mĩhũmũ ya muoyo, ona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova-rĩ, nĩ ũmarahũrire Jehova, koguo nĩ marĩ na ũndũ wa gũcokeria ngatho. Ambarariai moko manyu tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ ũndũ kĩo kĩa muoyo to kawaida tu, nĩkĩo kũmanagia kũrĩithia witũ Ngai, cokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩkĩire kiumia kĩrĩkĩtie kũhĩtũka, mwaka ũkinyĩte hau ũkinyĩte Ngai, ndũngĩaga ndũngĩcokeria Ngai igũrũ rĩaguo Baba, nĩ ũndũ mbara ciothe na magerio Ngai nĩ akũhũranĩire Ngai, nĩkĩo tũramũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia, gũtũhumba na riri wake, ona gwata gĩkeno gĩake mũthamaki wa thayũ, nĩkĩo tũragũtĩa tũkiuga we wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba. Twaririkana ingĩ Mwathani makuĩte mocarĩ, no ithuĩ twĩ muoyo Ngai, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkiuga we mwĩhokeku Ngai, nĩkĩo tũkwĩhokete mũthamaki wa thayũ, atĩ ona hau tũkinyĩte Ngai, ona atigarĩrĩire Jehova, gũkuoya guoko gwaku Ngai, gũtiramakania ũrĩa mũcukania aroiga, ta ũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa mwatu-inĩ kĩrori gĩkoiga atĩ makĩria ũhotani Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra Ngai, thiĩ na mbere gũtũũma rĩtwa waku Ngai, nĩ ũndũ nĩ gũtuonwo tuonete Ngai, nĩ gũtũrĩithia ũtũrĩithĩtie Ngai Baba, na ithuĩ tũgatuĩka a kũrĩithĩka nĩguo kiugo gĩaku Ngai Baba. Thank you nĩ ũndũ wa tũgatũtiga gũta mwathani tũrongoria Baba, hĩndĩ ĩrĩa ũgatũtigĩra mũteithia na nĩwe Jesu Kristo. Thank you nĩ ũndũ wa Jesu Kristo gwĩtĩkĩra kwĩthenyera mehia maitũ Ngai, nĩgetha tũkonekane gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonere Ngai, nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa Baba, ona cokeria ngatho tũiga we wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba. Hĩtĩkĩra Mwathani kwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ, hĩtĩkĩra mũthamaki wa thayũ kwambara rũciinĩ ũmũthĩ, nĩgetha thũ citũ tũtuĩke cia kũhurunjũka Baba, twetie hinya na wathani waku Ngai Baba, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho tũkiuga ũrĩa we wĩ mwĩhokeku Ngai. Thank you ithuĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa ũmenyereri waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku Jehova. Thiĩ na mbere kũgitĩra Mwathani marĩtie magĩũka Baba thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, harĩa Mwathani marĩ rwarĩte Mwathani, o marĩ mĩciĩ-inĩ ya mũthamaki wa thayũ, arĩa maratwĩrorera Jehova, thiĩ na mbere kũmarathima. Nĩ thengi nĩ ũndũ nĩ ũkũmahonia Baba, nĩ thengi nĩ ũndũ ũkũmeka maũndũ ma ũtũũri, na ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe Baba, nĩ ũndũ guoko gwaku ti kuonjo Mwathani wa kũhonokaria Baba. Maitho maku matirĩ na njereri Baba, atĩ matirona arĩa Mwathani marwarĩte Baba, amũkĩra mwonogoci Baba, nĩ ũndũ ritho rĩaku rĩonaga Baba, ona kũrĩa gũtumanu Jehova mũtũũra muoyo, nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndagũteithia mũtũũra muoyo, kiuga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba. Thĩte hamwe tũtware hamwe nawe Ngai, reke tũkuone ũrĩmo-inĩ witũ Ngai, ũgĩtũrũĩrĩra Jehova, nĩ ũndũ we nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba. Nĩkĩo tũrakwambarĩra tũkiuga we mũtugi,
na gutire ngai ungi uhana tawe baba amukira ngumo oro na gucikuma thiini wa ngoro citu baba tugiguthathaia tukiuga we mwihokeku ngai baba thie na mbere guturathima thie na mbere gutuhumba riri waku ngai thie na mbere gutuhe gikeno kia kiumanite na kuri we ngai baba thank you Jehova thank you Mungu mwenye wothe tega we mwihokeku baba gutire ngai ungi uhana tawe baba uikare gitiri kiona kia uthi ngai baba thie na mbere guturathima Pendwa, tufungua kinywa chako, mwambie tu Mungu wetu na sahili, mwire tu ni wagirire mwathani, mwire tu ni wagirire mutora muoyo, mwire tu ni wagirire mwene hinya, wananduirira bara ciothe, wananduirira o moritu mothe, wanoka honokia njirirwo guthira, thugundeirwo kuharaga nogoko kahonokia muoyo wakwa, ndanacianenjerwo marima mariku, no indi yogoka no kahonokia. Simwambie tu Bwana unastahili, simwambie tu Bwana unastahili, simwambie tu Bwana unastahili. Ndumwire tu ni wagirire mwathani, ndumwire tu ni wagirire mutura muoyo. Riba shakaya ndarababazia tu mweri-ini wa ikumi ni aigana twambiriirie nao na umuthi matire haha. Ndwire tu Ngai ti theru ni wagirire, ndumwire ni wagirire mwathani, ndumwire ni wagirire mwathani. Amwe ao ni matutigite, amwe ao magathie maundu ngurani, no indi we nani Ngai witu ni aturwiriire, Ngai witu ni atumenyereire, Ngai witu ni atugitirite. Riba shakaya narababazia rima zakaya narababazaka. My God and my Father, ni wagirire rucini rwa muthenya wa umuthi, ni wagirire mutura muona mwene hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wa utugi waku, ni thengio ni tondu wa wagiriru waku, ni thengio ni tondu wi Ngai mwihokeku, wi Ngai kihoti mutura muoyo, wi Ngai wagirire kwambarario, wi Ngai wagirire kunenehio, wi Ngai wagirire kugocwo, wi Ngai wagirire gutugirio. Amukira mutura muoyo igokona ria ngoro citu rucini rwa muthenya wa umuthi, ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ritwa riaku ritura ria mbararitio, ritwa riaku ritura rinehetio, ni tondu wi Ngai mwihokeku. Tukiwa katika hali ya kumshukuru Mungu, tuihinda-ini riu ria gucokeria Ngai witu ngatho, before tukaribisha mutungatiri ucio ngiratucio ararugama ithenya-ini riu ria gucokeria Ngai witu ngatho. Let's worship God with this song, tukimwira ti theru wi kihoti wa mothe, wi kihoti wa mothe mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rwimbo ru ndukaruine tu ta rwimbo, lakini mwache itoke ndani ya moyo wako. O Jehova, kihoti wa mothe, unene waku ni wa kugegania, ndurĩrĩ ciothe ni kwĩnamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we mũnene. Turudie tena. Jehova, Jehova, kihoti wa mothe, unene waku ni wa kugegania, ndũrĩrĩ ciothe ni kwĩnamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we. Mwĩre wĩ mũnene, wĩ mũnene, nĩkĩo ndĩroiga we wa
igoro mũno nĩndagũtĩĩa oiye nĩndagũtĩĩa ngakoina mbere tondũ wĩ mũtheru wĩ mũtheru nĩkĩo tũroiga oiye nĩndagũtĩĩa wambararĩtio igoro oiye Jesu Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kumwambararia nigetha turia kugocete Ngai nigetha turia kumetie rĩtwa rĩaku itheru Baba nigetha tuĩke wa kũrĩithia ng'ondu ciaku mũtũũra muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Dake mwamba ni mokoni maku Baba thiĩ na mbere kũmũgitĩra Baba thiĩ na mbere kũmũrĩithia Baba. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa arĩa mokanĩte thĩinĩ wa kĩũngano kĩa mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩgetha magũcokerie ngatho ona nĩgetha tũkwambararie Ngai tũrahe mawĩko maku Jehova nĩ ũndũ nĩ mawĩko maku makĩtigĩra tũgũtaarĩrĩka mũndũ ũrĩ na mũrĩ na thakame Ngai. Ende hinya waku Ngai nĩ ũkoretwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ tũkuonete mũthamaki wa thayũ ndũtũkerekereirie Ngai nĩ ũtũhumbĩte riri Ngai nĩ ũtũhumbĩte gĩkeno gĩaku Jehova mũtũũra muoyo ona gũtirĩ ũndũ tũrĩ naguo wa kũigua thoni kũrũgama mbere yaku Ngai kuga nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Baba ndagũtĩa ndateithia rĩtwa rĩaku theru Baba nĩ ũndũ nĩ ũtũrĩithĩtie Ngai amũkĩra mũnogocio na gĩtĩo Baba nĩ ũndũ wa kũgitĩra mothe mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai nĩgetha magũcokerie ngatho kuma thĩinĩ wa ngoro cio gatagatĩ-inĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ monekanĩire Ngai kiumia kĩhĩtũkĩte Ngai nĩ ũmahete mĩhũmũ ya muoyo ona mũthenya wa mũthĩ Jehova-rĩ nĩ ũmarahũrire Jehova koguo nĩ marĩ na ũndũ wa gũcokeria ngatho ambarariai moko manyu tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ kĩo kĩa muoyo to kawaida tu nĩkĩo kũmanagia kũrĩithia witũ Ngai cokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩkĩire kiumia kĩrĩkĩtie kũhĩtũka mwakĩte hau kinyĩte Ngai ndũngĩagwo ndũngĩcokeria Ngai igũrũ rĩaguo Baba nĩ ũndũ mbara ciothe na magerio Ngai nĩ akũhũranĩire Ngai nĩkĩo tũramũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia gũtũhumbania riri wake ona gwata gĩkeno gĩake mũthamaki wa thayũ nĩkĩo tũragũtĩa tũkiuga we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba twaririkana ingĩ mwathani makuwete mocarĩ no ithuĩ twe muoyo Ngai nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkiuga we mwĩhokeku Ngai nĩkĩo tũkwĩhokete mũthamaki wa thayũ atĩ ona hau tũkinyĩte Ngai ona aratigarĩrĩire Jehova gũkuoya guoko gwaku Ngai gũtiramakania ũrĩa mũcumania aroiga ta ũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa mwatu-inĩ kĩrĩa gĩkoiga atĩ makĩria ũhotani Ngai thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra Ngai thiĩ na mbere gũtũmania gwaku Ngai nĩ ũndũ nĩ gũtuonwo tuonete Ngai nĩ gũtũrĩithio tũrĩithĩtie Ngai Baba na ithuĩ tũgatuĩka a kũrĩithĩka nĩ kiugo gĩaku Ngai Baba thengiũ nĩ ũndũ wa twĩhĩtwo gũtũtiga gũta mwathani
Rogoria Baba, and the Rogato Tigramote and the way Jesus Christo. Thank you, Lord Jesus Christo. Where the Granny Queen and May, my talk guy, near to connect the guy, the Curitogote Mama, or a Tokeria Gado. Take away Moka Kugai, go to the guy you understand, Mama. Hit the grandmother, Quaracama de Omodi, hit the grandmother Makua, Barata. Negado si tu casa corujo cavava, tu attieni la vada di Waku Gaivava, Podegno Modi, tu scioccheria cado, di todo mai come Kugai, di trovo scioccheria cado, Toki Gorewe Moka Kugai, thank you, the man to Jesus Christo, Dio do Meneri Waku Gai, Dio do Giteru Waku Java, Dina Mena Kokitira Mane Mariti Mayo Cavava, Dino Agi Kai, Haramani Marwari Temoadari, Omani Messina Monacuadayo, Haramanato Java. Dina bena como radima, de thank you do como horia baba, de thank you do como acabou de monte, na go do tire caio que ora ta baba, ne no go ko ku te ku ajo moadari, wa ko no koria baba, bai da ma ku tire na jerari baba, ate ma tiro na le moadari maruare te baba, amo kira go no go te baba, ne no lido le akure ona ga baba, ona kure go tu manu ja motora buo, de que na go te, de que na go te de motora buo, que go tire caio que ora ta baba. Tete hama totore hama nawe kai. Heko toku ne ore moine mito gai. Oge toro ina chama. Dio do ene amoru mo ne hinya mode. Nago tire kai ko hana tai baba. Dikyo tora ko mare toku gai motugi. Nago tire kai ko hana tai baba. Hamo kira ko oro nago shiku made no rochito baba. Toge oda daia. Toku gai mo ke ko gai baba. Dina bena go toradima. Dina bena go tobari ro ko gai. Dina bena go toege ke no ke bena tena ko gai baba. Thank you chama. Thank you, Lord, my Father. Take away my Kakuaba. Rotine Gayon and Tabama. Oi Karegatek on a Kaudi Gava. Dina Begotradi. Riba Zakayanda Rababazia. Pendo tufungua kinywa chako. Mwambie tu Mungu wetu na sahili. Mwire tunewagereire mwathani. Mwire tunewagereire motora moyo. Mwire tunewagereire mwene hinya. Wanandoirira bara ciothe. Theophilas TV, Murata Wakai. Riba Shakayandara Mamazika, Riba Zakayandara Babazaya. Oh my God. Oh, Rima Shakayana Rabozaya, Rina Riba Shakayana, Riba Zakayana Rababazia, Pendo Chiachiria Bereza Bona, Rima Zakayana Rababazia, Unaweza, Rima Zakayana Rababazika, Oh, Rima Shakayana Rababazika, Rima Zakayana Rababazaya, Rima Zakayana Rababazia, Oh, Rima Shakayana, Regai Kehotia, Jehovah Kehoti wa mother, Eve Kehoti wa mother, Eve Kehoti wa mother, Eve Kehoti wa mother, Inyo Aretore Jesu Christo, Oh, Rabba Shakayana, Oh, Rima Zakayana, Rima Zakayana Ramamazia, Rima Shakayana Ramamazika, Rima Zakayana Ramamazia, Itodu Evekaya, Rima Shakayana Ramamazia, Rima Zakayana Ramamazia, Oh, Rabba Shakayana Ramamazika, Rima Zakayana, Oh, Rima Zakayana Rababazia, Evekio Wadani, Evekio Kai Kehoti, Evekio Kai Kehoti, Oh, Ewague Tigero, Ewaque Niherio, Ewaco Aparario, Ewaco Nanahio, Enyo Aretore Jesu Christo, Rima Shakayana Rabazaya, Rima Zakayana Rababazika, Rima Shakayana Rababazaya, Bachora, Bachora, Rima Shakayana Rababazika, Nikadu Evikai Kehoti, Ekai Kehoti Muadani, Ekai Kehoti Motora Muaya, Ekai Kehoti Modecherio Leda, Enyo Aretore Jesu Christo, Rima Shakayana Rababazaya.
Rima zakaya narababazia. Riba shakaya naramamazia. Riba shakaya narababazaya. Oh my God. Oh my God. Ekai kehoti wa mode. Ekai kehoti wa mode. Ekai kehoti wa mode. Ekai wagereira goteo. Ekai wagereira koparario. Tuirekereria hareka yoyo vito. Usimulie juu ya matendo yake mema. Usimulie juu ya matendo yake mazuri. Mwirene dagotea. Mwirene dagotea. Dako inamerera. Dako pararia. Todo eka ikehoti wa mothe theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa ria kurironeneha mwirane nderireiria gutwarana nawe wetanio nawe kuohithanio nawe ikuo nderireiria in the mighty name of Jesus. Riba shakaya narabozaya rima sakaya narababazika. My God and my Father, my God and my Father, wewe kaikehoti wa mothe, wewe kaikehoti wa mothe. Wambie Bwana anaweza. Riba shakaya narababozia. Ditiga kuga fafaviole mwega digeriga nerona. Ditiga kuga fafaviole mwega kugoriga ni Maria mothe ujekeire fafa digeriga nerona iye ditiga kuga fafaviole mwega digeriga kugoriga Maria mothe ujekeire fafa digeriga nerona aba niwagereire guteo niwagereire gukumio niwagereire gutugerio niwagereire kuinamirĩrwo ona niwagereire kugocagwo kuma o kĩambĩrĩria ũtũrĩte wĩ Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Andũ nĩmacenjagia, andũ nĩmagarũrũkaga, no we wĩ Ngai ũtũraga muoyo tene na tene, cenjagia ona ndũgarũrũkaga. Nĩngũgũcokeria ngatho ngikwira ndingĩtiga kuga wĩ Ngai nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Mũthĩnjĩri mũnene nĩngũgũtĩa, nĩngũgũkumia, nĩnguga we wiki nowe wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo na ũgooci. Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa Isaia 51 nĩ ũtwarĩirie ũkoiga ati tutikariganirwo ni rwaro rwa ihiga haria ithuĩ twenjirwo, tutikae kuriganirwo ni irima riria waturutire. Nikio Ngai tuganĩte tũgĩkwĩra nĩ wega, tuganĩte tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai watwenjire kuma rwaro-inĩ rwa ihiga. We niwe waturutire irima-inĩ ũgĩtwenja nĩ tondũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kwenja rwaro rwa ihiga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kwenja rwaro rwa ihiga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kũruta mũndũ irima-inĩ. O tiga we kĩambĩrĩria gĩa gũtũra. Nĩkĩo nĩngũgũcokeria ngatho, nĩngũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩngũtĩa rĩtwa rĩaku. Mũthamaki wa thamaki,
ũtungata ũyũ wa Theophilus Church. Ngai githĩ ndũkĩenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga? Githĩ gũtikĩrĩ irima rĩrĩa ũrutĩte ndũkĩamũkĩre ngumonogoci Ngai? Ugire Ibrahimu niwe wamwĩtire wiki marĩ hamwe na Sara. Matiarĩ na ciana marĩ oiki. Ngai ũkĩmahĩtũkĩria werũ-inĩ, ũkĩmagereria mathĩna-inĩ, ũkĩmageria ngoro ciao, maũndũ makĩmaritũhĩra, makĩona to matiganĩirie. No Ngai nĩngũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩwacokire gũtua ndungata yaku Ibrahimu ithe wa rũrĩrĩ. Sara agĩciara, agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ. Nĩngũgũtĩĩa na ngagũcokeria ngatho thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Ngai. Nĩ kũrĩ aciari arĩa ũhũthĩrĩte. Nĩ harĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, nĩ harĩ ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, Ngai wa matu-inĩ. Githĩ aya tio Ibrahimu na Sara thĩinĩ wa ũtungata ũyũ? Ngai ũkĩaria nao marĩ oiki, ũkĩmatungata marĩ oiki, kĩoneki gĩkĩ ũgĩgĩthugunda marĩ oiki. No nĩngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩmagĩte na rũciaro, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka we Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Ũkoretwo wĩ Ngai hĩndĩ ya ndwari, ũkoretwo ũrĩ o Ngai hĩndĩ ya kũgiĩka, hĩndĩ ya ruo, ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Nĩngũgũcokeria ngatho tondũ ona gatagatĩ-inĩ ka ruo rũnene, we nĩwe Ngai ũrĩa mũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Ona kwĩna mathĩna maingĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo rũnene, we nĩwe ũnyamarũranĩte. Twacokanĩrĩra tũkwĩre nĩ wega, tuongana tũkwĩre nĩ wega, twacemania hamwe tũkwĩre nĩ wega. Ngai twatũngana hamwe getha tũgĩe na ihinda rĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩgũkoretwo na ihinda rĩa wagi, ihinda rĩa mathĩna, ihinda rĩa kũhĩtũkĩra ng'aragu-inĩ, ihinda rĩa kũhĩtũkĩra mathĩna-inĩ, ihinda rĩa werũ-inĩ. No ũkoretwo wĩ Ngai tondũ ndungata yaku Ibrahimu wamwĩta, ũkĩmwĩra oime kũrĩ andũ ao, ona oime bũrũri wao, kinya bũrũri ũrĩa ũkamuonia. Ngai ndwatigire gũtwarana hamwe nake. Nĩkĩo nĩngũgũtĩĩa na ngagũcokeria ngatho tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai wa matu-inĩ, kwanagia na ihinda rĩa kĩnyũrũri, ona kwanatuĩka maya nĩ matumbo, no Ngai wĩ matu-inĩ nĩ ũiguaga. Ngai wĩ matu-inĩ nĩ ũcũthagĩrĩria. Ngai wĩ matu-inĩ nĩ wonaga, na nĩwe ũrutaga mũndũ hatĩka-inĩ. We nĩwe ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ, ũkamwambatĩria, ũgatũma arĩanĩre na athamaki. Ngai wa matu-inĩ, githĩ tu ũgĩtũmaga werũ ũhane ta mũgũnda wa Edeni? Githĩ tu ũgĩtũmaga werũ kũhane ta iganjo? Rĩtwa rĩaku
rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Ngũgũtĩĩa na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ kũrĩa aingĩ maciarĩkĩte, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ kũrĩa aingĩ maciarĩtwo. Mbeũ yaku ndĩathatire, mbeũ yaku ndĩahunire, mbeũ yaku ndĩakuire. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Baba, nĩ wega, nĩ wega Jesu, nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Amen. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amina. Riri hamwe na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩguo Mwathani. Ngai ndũgĩthiĩ na mbere na kwĩgocithia. Ambarara Mwathani. Thiĩ na mbere na gũteithia rĩtwa rĩaku. Nĩguo Mwathani. Thiĩ na mbere na kwĩonania. Nĩguo Baba. Thiĩ na mbere Baba na gũteithia rĩtwa rĩaku. Oh yes. Thiĩ na mbere na kũrathima ndungata ciaku. Amen. Thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega. Amen. Tondũ we wĩ Ngai. Nĩguo Mwathani. Tuuga tũtingĩtiga kuga nĩ wega. Nĩguo Baba. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega wĩkĩte. Amũkĩra ũgooci. Amen. In Jesus' name. Thank you Jesus. Tukiwa katika hali hiyo mbezi, mothe kĩrĩa tũkire gwĩka no kwĩra Ngai witũ nĩ thengio. Bara na roa, irĩma na twambatia, mĩtegwa na tegora, marima manenjwo gathikathika, tuoka kuga tu nĩ thengio, tuoka kuga tu nĩ thengio. Twanathinĩkanio, Ngai ũyũ witũ ndatũthinĩkanirie. Twanakorwo tũhingĩrĩirio, no Ngai ũyũ witũ ndaigana gũtũhingĩrĩria. Nĩkĩo tũramwĩra nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa, ũtue mũthingu nĩkĩo ndĩroiga. Oh yeah, hallelujah, wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Mwĩrĩ o ngwenda gũkuona, wĩ ũtũũraga muoyo, ngwenda gũkũmenya, nyonia njĩra ciaku, ndikwenda gwĩtongoria mũtũũrĩre-inĩ ũyũ, ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa, twarana na niĩ nĩkĩo ndĩroiga. Oye Baba, nĩndatĩĩa, we wambararĩtio, oye igũrũ mũno, ndĩroiga. Oye Jesu, nĩndagũtĩĩa,
ndĩrenda gũtwarana nawe. Nindagũtĩĩa wambararĩtio igũrũ mũno. Nindagũtĩĩa nindagũtĩĩa ũnamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ, nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩtwagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩtwagũtĩĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mweri 20 mweri wa 10. Jesu witũ nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte wega mũthamaki wa thamaki, nĩgũtũthara ũtũtharĩte Baba maũru-inĩ ma thĩ ĩno. Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, nĩkũrarĩ na ruo bũrũri-inĩ, ũratũhonokia Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkũrarĩ na moritũ bũrũri-inĩ witũ Mwathani, no nĩtwagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twakũgoca na twakwambararia, nĩ tondũ ithuĩ nĩũtũtharĩte Ngai, nĩkĩo tũrauga nĩ wega. Tuuga nĩ wega kũrĩ wa ithe witũ, twacokia ngatho kũrĩ we kĩgongona gĩtheru, tuonĩrĩra na kanua gaitũ tuuga nĩ wega Ngai, nĩ marĩa ũtwĩkĩire Jesu witũ. Ithe ta thĩ nĩũrarwarwo Baba, Ngai wakwa no mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ nĩũtũrutĩte mĩrimũ-inĩ, nĩũtũrutĩte maruo-inĩ, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho. Amukira Mwathani enwe Baba, eno maganu matiganĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩũtũtharĩte, ũgatũruta mawaganu-inĩ, ũgatũkũra, ũgatũtwara ũru rwaku Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩ tondũ tiga nĩwe Ngai witũ. Tũkĩrĩ gũthira Mwathani, tũkĩrarĩa gũthira Jesu witũ, no roka na mbũtũ yaku ya matu-inĩ. Ngai wakwa ũratũhonokia, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũraruta igongona kuma ngoro-inĩ citũ. Nĩguo Baba Jesu witũ tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega gatũrũme keri, nĩ wega Baba, nĩ wega nĩkũhonokia athuri, nĩ wega nĩkũhonokia atumia, nĩ wega nĩkũhonokia anake, nĩ wega nĩkũhonokia iratu, nĩ wega nĩkũhonokia twana twa tũhĩĩ, nĩ wega Mwathani, ona kũhonokia twana twa tũirĩtu Ngai, nĩ wega Baba, nĩ wega Mwathani, nĩguo Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩguo Baba, Jesu witũ kũiyũrĩte gĩkuũ, nĩguo mũhuro wa riũa, na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩũtũhonoketie kuma gĩkuũ-inĩ Ngai, ithuĩ nĩkĩo tũracokia ngatho, nĩguo Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega mũtũra muoyo, nĩ wega gatũrũme, nĩ wega Baba, nĩ wega Jehova, tondũ gĩkuũ gĩtũhobanĩrie, nĩguo nĩ wega Mwathani, tondũ tũmekete itanda cia mathibitarĩ itũhobanĩrie, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, tũroga maithenya-inĩ Mwathani, nĩ tondũ nginya arĩa me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩarwaru, nĩmaire kamweke mone mũthenya ũyũ, nĩguo makwĩra nĩ wega, na ithuĩ twakwĩra nĩ wega Jehova, twanyihia mbere yaku Mwathani, nĩguo Mwathani, nĩ tondũ kuoya gũkorwo mehia maitũ Ngai, no mage gũtũma ũkinyĩrĩrwo nĩ igongona. Jesu witũ tũiguĩre tha, Jesu witũ tũrekere, na nĩgetha tũgĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Ngai, Jesu witũ ndũgatũhĩtũke Mwathani,
ukinyererwo nĩ ngatho citũ Mwathani, ukinyererwo nĩ ngatho tũgĩkũgoca Mwathani, tũgĩkwambararia Ngai thĩ witũ, ukinyererwo nĩ ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ithe witũ, nĩ wega kĩgongona gĩtheru. Twakwĩra goci wothe, twakwĩra goci wothe, twakwĩra goci wothe Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega, twakwambararia mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega, twakwĩnyiheria mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega, twakwĩnyiheria Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega, tũgĩkwĩra nĩ wega Baba, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ ũtũkinyereirie Ngai. Nĩ wega Mwathani, tũtwega Baba, nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Watwĩra na ũndũ wa maandĩko maku kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ tũkũrutagĩra igongona rĩa tũnua twitũ. Jesũ witũ gũkwĩra nĩ wega, nĩkĩo tũtaranoga, nĩkĩo tũtaranoga, nĩkĩo tũtaranoga. Gũkwĩra nĩ wega, gũkwĩra nĩ wega Ngai, tũtitigithĩria. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ twamenya rĩrĩ nĩ igongona tũbatiĩ gũkũrutĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Amũkĩra ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba. Thengio nĩ gũtwĩtongoreria igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũrarutanirie ũrutani ũyũ Ngai, atĩ tũthengerera nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ. Tũkwĩra nĩ wega Mwathani, tũkwĩra nĩ wega Ngai, tũkwĩra nĩ wega Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe nginya kĩgongona, kĩgongona kĩa ma na ũthingu na ũtheru. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega, twakwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ kĩgongona, nĩ wega nĩ kĩgongona, nĩ wega nĩ kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ twanorĩra kĩgongona-inĩ gĩaku kono gĩtũiguĩra tha, nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona. Ithe witũ kĩa wega waku, nĩ kĩgongona kĩiyũirwo nĩ Roho waku, kĩgongona wĩoragĩria rĩwe mwene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wa, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakũgatha mũno, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ wa kwĩhokwo. Nĩ thengio Mwathani, we worship you Father. Nĩ tondũ nginya wa bũrũri witũ Ngai wakwa ũrĩa gũkoretwo na thayũ, twakwĩra nĩ wega Mwathani, twakwĩra nĩ thengio Ngai, twakwĩra nĩ thengio Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩwe twenyihĩria tũgĩkwambararia Ngai, nĩwe twenyihĩria Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho, nĩwe twenyihĩria Mũthamaki wa thamaki, tukiuga nĩ wagĩrĩire. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama wewe, kimbilio letu. Umekuwa wokovu wetu, umekuwa kiongozi wetu, umekuwa mkombozi wetu. Tunakupa sifa na shukrani zote, Mfalme wa rehema, katika jina la Yesu. Tumeona ukitutendea, tumeona ukitukomboa, tumeona Baba yangu. Oh, ndiposa siku ya leo tunatoa saka zetu zote Baba, tukuabudu nazo Bwana, tukikusifu, tugigucokagiria ngatho Mwathani. Mirino itu Mwathani, tuteithie kũmĩhotha mũthenya wa ũmũthĩ, ũkwĩra nĩ wega Ngai. Tuteithie Jesũ witũ, ũkwĩra nĩ wega Mwathani,
na gũkinyanĩria igongona rĩaku Ngai ta ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũhako waku Mwathani, nĩ wega waku Ngai, nĩ ũteithio waku Baba, nĩwe atwĩkĩte ũũ, nĩwe atwĩkĩte ũũ Ngai, nĩwe atwĩkĩte ũũ Mwathani, nĩwe atwĩkĩte ũũ Jesũ witũ. Imekarimu mkono wako Bwana. Amukira ngumono goci Mwathani, amukira ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku, amukira ngatho nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No tũngĩkũiganania nake Mwathani mũhuro wa riũa, tũngĩkũhanania nake mũhuro wa riũa, nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio, rĩrĩa tũnarĩte mĩaki-inĩ, tũrakwĩra nĩ thengio, rĩrĩa tũnarĩte mĩtino-inĩ, tũrakwĩra nĩ thengio, rĩrĩa tũnarĩte maruo-inĩ. Jesũ witũ nĩ thengio. We worship you Father, nĩguo Mwathani, tondũ wĩ mwega na mwĩhokeku, nĩguo gatoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩguo Mwathani. Twakuoya goci Ngai, twakuoya goci Mwathani, twakuoya goci, twakuoya goci Mwathani, twaigane wega Ngai, twaigane wega Mwathani, twaigane wega, twaigane wega Mwathani, twaigane wega, oh Jesũ, twaigane wega Mwathani, twaigane wega, twaigane wega Mwathani, twatwambararia Mwathani, twatwambararia, twatwambararia Mwathani, twakwambararia, oh Jesũ, twatwambararia Mwathani, twatwambararia Baba, twatwambararia Mwathani, oh twakunenehia Jesũ, twakunenehia Mwathani, twakunenehia, twakunenehia Mwathani, uroneneha Baba, uroneneha, oye uroneneha, uroneneha Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria, twakwenyiheria Jesũ, twakwenyiheria Mwathani, wewe mũtheru Baba, mũrima cakaya na muzaya, oh Baba, oh Teva mũtheru Baba, mũtheru Mwathani, wewe mũtheru, wewe mũtheru Mwathani. Ningeliomba tu kiahoya todo matujamazisha kila kitu sasa kwa dakika kadha, tusime mic tafadhali, zingine zote tuzizimie tu hapa ambazo tumezishika. Turugame tu mbele ya Ngai, tusimame tu kwa miguu yetu mbele za Mungu wetu, tusimame tu kila mmoja. Omundu ni ahige maitho make na wĩinamie ũthiũ wako. Omundu ahige maitho make na inamie ũthiũ wake. Tambĩrĩria kuririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte.
ririkana na igana marare athaka gugukira, marare na hinya mwega, marare na ũgima mwega wa mwĩrĩ gugukira, but today they are no more. But you and I, Ngai atumenyerera. For those 10 months, Ngai akoretwo on our side. Amesimama pamoja nasi. Ametupigania. Bado anaturuirira. Ikirwa anatokeria. Moritũ anaturuta thĩinĩ wamo. Tafadhali tutengenezewe mic. Icokio o harĩa yuma na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũrathima. Ndĩrenda tũkorwo twĩna a silent mode twĩ mbere ya Ngai. DJ bado ndio tunangojea balance kidogo ndio wacha kutupigia kelele. Kiwa tu umenyamaza kimya mbele za huyu Mungu wetu, tafakari makuu na mazuri ambayo ameyatenda. Tafakari yaliyo mema na ya kupendeka ambayo ameyatimiza. Ukirete tu mbele ya Ngai just for 2 minutes. Kiwa umenyamaza kimya kila mmoja wetu mbele za Mungu wetu. Kihawana korwo we nakyo we mbere ya Ngai, at times ukaremwo ni kumukania. Ndukire tukiwa kama ishara ya kukumbuka yale ambayo Bwana amekutendea, mahali ambapo Mungu wetu amekutoa, kuria murutanĩtie na Ngai. Nyedina kuhero tharo akorora bodo uhire tu a moment of silence before him. Hingatu maitho maku wherever you are, etekera tu gwatheka. Hingatu maitho maku retire hinda ria korora mundu. Twina asha cia kuigana nijue ni marathio guka kigongona-ini. Kirete tu mbere ya Ngai. Tiga kuhingiriria maithori macio maraitĩka nĩ tondũ wa kũririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ruo rũrĩa wanarĩrĩra from inside, maithori wanaita kumana na thĩinĩ, kagerie kũhingĩrĩria ũndũ, kagerie kũhingĩrĩria ũndũ, kagerie kũhingĩrĩria ũndũ wĩ mbere ya Ngai, kagerie kũhingĩrĩria ũndũ wĩ mbere ya Ngai. Wendo wake ni munene, anatohonokia kanitha, wanakinya rita rĩa kuhana ta ukinyite to that point ya giconoko. No Ngai witũ agoka akagarũrania wĩira, agoka akagarũra rwĩmbo, agoka akagarũra maũndũ makio mothe, ti kwagĩrĩra wagĩrĩire makĩria. Just have a moment with him. Korea na koruta, it's you and him only knows. At times wanda go ruo otangiahotire gũtarĩria mũndũ, but in that silence Ngai akĩapia, Ngai akĩonania, ũtugi wa Ngai ũkĩonekana,
wega wa Ngai ukionekana, hinya wa Ngai ukionekana. Ni ndina kwe ihinda ria kurora andu, ngwire ihinda ria kuhinga maitho wi mbere ya Ngai. Tikira gwathika, hinga tu maitho maku wi mbere ya Ngai. Ndakwacua twina asha cia iganu marathiũngũka kĩgongona-inĩ. Waire tu uikare uguo wi mbere ya Ngai. Tafakari yale ambayo amekufanyia. Tafakari mahali ambapo amekutoa. Tafakari mahali ya mazuri ambayo Bwana wetu ameyatenda. Ni maigana wanathĩrĩrio thĩinĩ wamo. Nĩ maigana ciana ciaku cianathĩrĩrio thĩinĩ wamo. Mangĩona andũ amoĩ, no Ngai agĩũka agĩkũhonokia. Ngai agĩũka agĩgũthara. Ngai agĩũka akĩhanda ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ waku. Kĩu ti gĩtũmi gĩa kũmwĩra tu we wĩ Ngai. Nĩ ngũire tu ihinda rĩa gũita maithori wĩ mbere ya Ngai. Makumwĩra tu nĩ thengio. Wanaita maithori ma ruho, wanaita maithori ma kĩeha, wanaita maithori ma ũkinyĩte mũico. No ũmũthĩ ũrero wĩite maithori makwĩra Ngai nĩ thengio. Ũrero ũmũthĩ ũrero wĩite maithori makwĩra Ngai nĩ thengio. Mũthĩ ũrero wĩite maithori makwĩra tu Ngai nĩ thengio wĩ mbere yake. And please ushers, mwanake usho ikare thĩ, Jose. Yo kijana mwenye ako nje akae chini. Asifanye kazi. Wanaita maithori ma ruo. Mũthĩ nduite maithori ma kũmwĩra nĩ thengio. Nduite maithori tu ma kũmwĩra nĩ wagĩrĩire. Weciria kũrĩa mũrutanĩtie na Ngai, ũkamwĩra ti itherũ we wĩ Ngai. Wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario. Ndũgatige kũhoya, ndũgatige kwĩra Ngai waku nĩ thengio. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, na ndũgatige kũhoya nĩgetha wĩine. Reke tũtũine oro ũguo tũkirĩte. Ndũgakie maiki ĩngĩ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa akũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ aitha Ngai, titũgũturagia andũ ngeta ana igũrũ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe. Ule mwenye ako nje, kijana mwenye ako nje. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩ Ngai witũ wakuonirie kũhoya. Nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa akũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ. Atĩrĩrĩ wanyonirie kũhoya, nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa akũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthurio ũrĩa wanyonirie. So just to tell you, ti wĩra wa tũhũ gũkũmathia. Ndanona umithio wa gũkũmathia, ndanona umithio wa gũgũtungatĩra,
ndanona umithio wa gukuyoka na gugucothereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndanona umithio wa kwĩyohithania nawe, ndanona umithio mũtũra muona mwene hinya. Riba shakaya ndarababazia, rima zakaya ndarababazia. Riba shakaya ndarababazia. Mwiretu wewe Ngai, macio maithori wana maitoro uguo out of pain, but today uramaitia nĩ tondũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. At one time warĩ thĩinĩ wa ruo rũu, but today Ngai witũ nĩ ekĩte. Today Ngai witũ nĩ acenjetie. Today rugano rũrĩa ũrarũina ti rũrĩa wainaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũmwĩre tu wewe Ngai, mwĩre ti tũhũ gũgũtungatĩra, mwĩre ti tũhũ gũkũmathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio mũtũra muoyo, nĩ thengio mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjanĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Atĩ there is one time wakoretwo ũtakũhota gũthiĩ, ndũngĩahotire kwĩruta harĩa warĩ, ndũngĩahotire kwarahũka harĩa warĩ, ndũngĩahotire gwĩka ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. But today ũmũthĩ ũyũ atĩ mũthamaki ũyũ agĩkwarĩra gacĩra na watuĩria rĩtwa rĩake ũkĩmenya ũrĩa etagwo. Riba shakaya ndarababazia, rima zakaya ndarababazaya. My God and my Father, you are worthy, O King of Kings. Wewe Ngai ũtahana mũndũ, wewe Ngai ũtahana mũndũ, twatuĩria rĩtwa rĩaku. We watũkorire tũkinyĩte mũico tũkĩmenya nĩwe Mesia. We watũkorire twĩkinyĩte mũico tũtarĩ ũndũ wa gwĩka, tũkaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Oi Ngai mwene hinya, oi Ngai mwene ũtugi, Ngai mwene riri na mwene gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrombaraga. Twonakorwo tũkinyĩte mũico tũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, ũgoka ũgatũhandĩra Mwathani. Twonakorwo tũkinyĩte mũthia, ũgatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndauga nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo, ndauga nĩ wagĩrĩire mwene hinya, ndauga nĩ wagĩrĩire mwene riri, ndauga nĩ wagĩrĩire mwene ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio kĩgongona gĩtheru. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuuga na gwĩka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Sayuni anĩrĩrai mũine mũkenete amu Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũraga hamwe na inyuĩ mahinda marĩ mothe. Tũrerwo wanĩrĩre rwĩmbo we ũrarĩ kũrĩa thĩ, we ũrathĩrĩirio gũthira, we ũrathĩrĩirio kũharagana. Ngai aroka aracenjia wĩira, aroka aragarũra wĩira, aroka arekĩra ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũtũũra muona mwene hinya twaiga wambarare, twaiga ũnenehe, twaiga ũgocwo gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Peter. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata igũrũ nĩ kũrĩka wĩiguaga titũgũtungania tungeta na igũrũ titũgũtungania ndabairaga rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrehe bata
yetu makofi mazuri. Mtakie Bwana shangwe na vigeregere, shangwe na vigeregere. Hayo makofi hayajatosha. Hesabu 1 hadi 2 ama 3, kisha tumshangilie Bwana. Mtumishi wa Bwana tunapomkaribisha wa mam, na ninajua Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Amen. Gutaremwe ngina ithato tugererie riugererie rya gucokeria Ngai witu ki aikor kuri undu Ngai anagwikira umugererie na njira o yothe ukihota kumugereria aha iguru ndungihutia uguo haria hote ukihota gwika atia. 1 Bwana asifiwe. Ero cio ngi nipe space, mwire cio ngi nipe nafasi. Number 1, number 2, number 3. Hallelujah. Ay, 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 wapi shangwe na vigeregere. Ay, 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 wapi shangwe na vigeregere. Ay, ay, ya mwisho wapi shangwe na vigeregere. Karibu mam, karibu mam. Thank you. Tigero de namorata. Bwana asifiwe. Geithiria mundu na muriganitie nake mwire ndacokiagiria Ngai ngatho ndakuona. Geithia wa keri mwire ndacokeria Ngai ngatho ndakuona. Geithia wa gatatu mwire Mwathani agocwo mwire ni ndacokeria Ngai ngatho ndakuona. Mugucie mbere mwire thuga giti giki ki mbere, mwire aruge giti giki ki mbere, mwire aruge niwe twetereire tigirire ni wathonga iti ciothe iria Theophilus TV, murata wa Ngai. hanini mjangu thoga mbere ukahaha we niwe wikarire kwa shirika ukahaha one kuu ni kuo kwanyu. Thank you. Tigire ni giti giothe ni thitarwa kana he mundu muriganitie nake na hena giti gitari mundu hau. Mwire Ngai amurathime. Geithia murata mweru tono wakigie na murata mweru. Mwire karibu sana. Na Ngai agwike wega. Na mwire na ndakuona nyonaga Ngai. Na ngona utugi wa Ngai. Hinga maitho maku cokerie Ngai ngatho ni tondu ucio muriganitie nake. Umuhoere tu munyitete mugeithĩtie nĩ guoko kuorio kĩngeithie bishop. Thengio nĩ tondu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mutheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githire. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu make na ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũhonokia. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũiga. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmenyerera ndungata yaku Bishop John Githire. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũrehe kanitha-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku John Githire, nĩ tondũ wa kũmũrĩithia kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũtũra muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ni umugitirite, ni umumenyereire, ni umutugite. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ family yake. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ mũtumia wake. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ ciana ciake. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ ciana cia kĩroho. Ngai witũ rothi na mbere kũmũrĩithia. Thengio nĩ tondũ wa riri waku igũrũ rĩake. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, ndĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ.
Jehova ndewega akone ndoiga ndewega Jesu nikoreka retwa ryaku nejikara geitue abararie moko maku mwire Jehova ndewega aya ndoiga ndewega aya nikoreka retwa ryaku nejikara geitue ndoiga Jehova ndewega Shokeria gatho ni tondu wi Ngai no watuhe mwiki ungi thiini wa Theophilus Church Njathaini na tugagucokeria gatho ni kugweta twagwetire muthenya uyu Ngai indi we Kristo wa Ngai ni wakinyaniria muthenya wa umuthi wa mweri 20 ari muthenya wa Thursday ya mweri uyu mweri wa 10 tugikwira ni wega Ngai ithuĩ twagomana haha tũraheretwo rĩaku we niwe wihotanĩire we niwe Ngai munene we niwe Ngai mutheru we niwe Ngai mutugi we niwe Ngai munene ithuĩ akorwo harĩ ũthamaki tũngĩambararia nĩ ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamaki tũngĩinamĩrĩra nĩ ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma we niwe mũrũi mbara we niwe munene wa ita we niwe tũkinyĩirie haha twagucokeria gatho tugikwambarania na tugiguthathaiya muthenya wa umuthi bururi witu gikungwira kana ugicerekea aria marwireire wiyathi Ngai mutura muoyo ithuĩ twi haha tugikwambararia we wa maheire hinya we wa matirireire we niwe turatugeria ukirite aria mari ukirine amwe acio matituire muoyo no ithuĩ twi muoyo nawe wi muoyo nigetha tuguthathaiye we wi Ngai wa aria mari muoyo ni twaguthathaiya muno ni twagucokeria gatho ni twakuinamirira ni twakwambararia ni twagutugeria urotugirite mindi na mindi ni tondu wi Ngai ni twakwira ni wega ni gutuhonokia ni twakwira ni wega ni gutuhe ugi tugakurana ati no tutonye kigongona-ini giaku gukwira ni wega ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi mutugi na wi mutheru ndiragucokeria gatho ni mathaithanitwo kigongona-ini giki kuma riria twambiriirie ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni twagucokeria gatho maundu-ini mothe na ari muthenya witu wa igongona ria gatho twahoya igongona riritikirike giti-ini kia uthamaki ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa unene waku na o hinya waku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twahoya na twacokia gatho na ithuothe tukoiga amen amen amen. Wow. No nyende utumure kanua gaku cokerie Ngai gatho tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church Njathaini haha niho kihumo gitu na niho twambiriirie no niyo Shiloh itu wire Ngai ni wega ni gukorwo kigongona giki kiho
na nĩ ũkaga mweri nao Sunday na Ngai agakĩgitĩra. Cokeria Ngai ngatho ithenya rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Hallelujah. Na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. Nĩ ndatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ageni aitũ arĩa matarĩ moka gũkũ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, arĩa maratwĩrĩra mwena wa online, mwena wa Facebook na YouTube, kanitha witũ wa Theophilus online members. Ngai amũrathime arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na Ngai witũ amũrathime. Arĩa me mwena wa television, Theophilus television, to twĩ live mwena ũcio, Ngai wa moya amũrathime na mwĩke wega na karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus. Arĩa marĩ gũkũ Ngai amũrathime na mwĩke wega, ĩra mũrato cio karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũrĩithĩtie, nĩ atũmenyereire, na ngoro yakwa makĩria ma ũguo ĩna thayũ na nĩ honokete. Jesũ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Mama Kafes kana Mama Mimo kana Mama Ben, na wanjĩta wa gĩthiri no rĩakwa. Ndĩ mũtumia na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ twĩ thĩinĩ wa Thama 14
thĩinĩ wa Thama kana Exodus chapter 14 tũ ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno makĩria tũkĩmũtĩa na kũmwambararia na kũmũnenehia nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Tũgakĩra Ngai nĩ mwega na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Thĩinĩ wa Thama 14 tũrambĩrĩria mũhari wa mbere. Thama 14 tũrambĩrĩria hau mũhari wa mbere tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ harĩa atũkinyithĩtie na harĩa tũrutĩte. Angĩkorwo nĩ ũguo ũrĩtie hamwe naniĩ njĩra hallelujah. Amen. Hallelujah yugagwo nĩ arĩa mekĩte atĩa? Haya, thĩinĩ wa verse chapter 14 Exodus, ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili ni Kutoka, ambaye anatumia Biblia ya Kiingereza ni Exodus, Kikuyu ni Thama. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, ihũndũke ikambe hema ciacio ing'etheire Pi-hahirothu gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria, nĩguo hema ciacio ing'ethere itũũra rĩa Baali-Zefoni, naguo mwena wa nambere warĩo o gũkuhĩ na iria, nĩkuo mũkamba hema cianyu. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa ciana cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩ cirigithĩtie gũthiĩ na werũ ũgacihĩngĩca. Atĩ Firaũni akoiga atĩa? Thĩ nĩ ĩkĩte atĩa? Na werũ ũgacihingĩrĩria. Nĩ Jehova Ngai warĩtie kana waririe na Musa na akĩmwĩra ere ciana cia Isiraeli ciambũre hema ciacio, tondũ hĩndĩ ĩyo mambaga hema makĩambũraga. Na rĩu harĩa mathiaga makamba nĩ Ngai woigaga, harĩa mambũraga nĩ Ngai woigaga. Koguo rĩ, akĩmera mambũre hema ciacio nĩgetha mathi mang'ethere handũ haha hetagwo Pi-hahirothu, yarĩ gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria, nĩgetha mathiĩ ho. Koguo no rĩrĩa mathire hau, Jehova Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa Firaũni nĩekuga atĩrĩrĩ, ciana cia Isiraeli thĩ nĩ cirigithĩtie, yani wethete thĩ, kana nĩ ũrĩa mũndũ angiuga, ũrĩa tugaga Gĩkũyũ gĩa thikũ ici mugaga atĩa? Ũcio ekĩtwo atĩa? Nĩ mũhĩngĩce, kana mugaga nĩ mũcinenĩini. Koguo kerwo atĩ mũndũ ũcio nĩ mũhĩngĩce, ndaramenya gũthi mwena worĩo, kana gũthi na mbere, kana na thutha, kana mwena wa ũmotho. Ndaramenya njĩra ĩrĩa gũthiĩ nayo. Koguo nĩkĩo Isiraeli Ngai nĩamenyaga akĩmera mathiĩ mambe hema ciacio. Hau to nĩamenyaga kana Firaũni ũrĩa gũcoka ere Isiraeli. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa verses 4, na niĩ rĩ, nĩ ngũmia ngoro ya Firaũni acirũmĩrĩre, na nĩ ngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita. Nao andũ acio a Misiri nĩ megũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo cierirwo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kũrĩ njĩra imwe tũkoretwo tũkĩgerera. Ngai nĩamenyire agĩtũthura agĩtwĩra tũthiĩ tũkambe hema cietu. Nĩamenyaga tũgĩthiĩ gũciamba Pi-hahirothu, arĩa angĩ mathiĩ kũndũ gũkũ twĩrwo Migidoli, arĩa angĩ magĩthiĩ iria-inĩ. No menye iria rĩ thĩna, nĩ kũrĩ waves, nĩ kũrĩ umbu, nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo nguyo iria cikaraga maĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ aya mathire kwamba werũ-inĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ werũ-inĩ wa mĩthemba. Ngai agĩgũthura akĩmenya wethiĩ, arĩa angĩ thiĩ mwena wa nyeni, arĩa angĩ mũgathambagie ngari, arĩa angĩ mũkahunjagie. No Ngai akĩmenya egũtũgereria njĩra-inĩ ĩna maruo, ĩna mathĩna, ĩna maithori.
no macio muthi areka nigetha ekire kana ekite nigetha egire gitio hari thu iria ikoretwo igitwaririra ni muico wao. Taru ni gutukoragia na Bishop Gamwira tugikua kana tugikua hema citu tuthi tukaciambe Kawangware. Ngai ni oĩ muthenya ũmwe ni tugakora tumarima tu tutatu twekiritwo mirango-ini murango ukihingwo. Kwari wari o mubango wa Ngai ati ni amenyaga andu a mekugerera gacira gaka no ni gukagia Firauni na itari yake makungwire. No thutha wa undu uria Ngai ageka ri agacoka kuigira gitio to tiritwa ria githirikana ria richo rigutura rigocagirwo ho hau uguo Ngai eguthi kwamba hema kana hau ambite hema kiroho-ini no ni ritwa riake rigutura riambararitio. Mwathani arogocwo. Uguo no taguo nawe gacira karia woire ringi kwe gukorwo gitenyera ugithie bengi-ini njoe gathire nigetha thie top up kawira nigetha kawira gathie na mbere. Unfortunately kana fortunately kawira gagithie na thi gagithie na thi gakirikira ringi kwe gukorwo ni ciana ni maundu maria mangi ni mundu wi haha ciana ciaku ringi ikoretwo ikirogotwo mitaro ni muthuri waku ni mutumia iyo no njira Ngai athurite ugerere na nikio ndakwira ni hema na mundu akenaga muno agithie kwamba hema ciake. Taru ukiamba hema haha ona thiini wa jetha-ini ono ino hari o mathina maria tugereirie gukorwo twambite hema citu kana kwamba hema itu haha no Ngai ari na mubango na ari na njira njega. Koguo gatagati-ini ka maria mothe wonete macio nigetha Ngai egire gitio nigetha conorithie Firauni na itari yake na oho Ngai aheo ki aheo goci. Koguo verses 5 koguo tugithoma thiini wa ino Thama 14 ni gatagati-ini ka njira iria Ngai athurite Israeli magerere. No ni amenyaga after magerera macio mothe Israeli ni mekugia nondu wa kugoca Ngai wa kwambararia ritwa ria Ngai na kunenehia ritwa ria Ngai. Na nikio tumuinagira tukamwira atia Ngai ni kuri njira ngiugeragia mundu Amen. Verses 5. Nake muthamaki ucio wa Misiri akirwo ati andu acio ni morite nayo ngoro ya Firauni ona cia ndungata ciake ikiricukwo cieciria uhoro wa andu acio makiuga atiri riu ri undu uyu tweka ni uriku twareka andu a Isiraeli mathie matige gututungatira. Koguo ni mbutu ya Firauni riria marekereirie Isiraeli mathie makiricuko makiuga aca niki giatuma turekererie mbutu ino ya Isiraeli mathie matige gututungatira to nigetha a Misiri Egyptians marie na manyue mariaga na makanyua kuhetukira Isiraeli. Isiraeli niyo mamarimagera, Isiraeli niyo mamarithagiria, Isiraeli niyo mamathondekagira maturubare, Isiraeli niyo mamakagira. A Egyptians gutiri undu mekaga mandikite a Isiraeli makiuga nikitie tumarekererie mathie no matiomenyaga ni ihinda riakinyite tondu Ngai erire Isiraeli mwenyewe ririo imaga Canaan athie Egypt akimwira ni ukirothie riria agerirwo ni Joseph ni athire kuhoya ati mandiko moigaga ati agitenyera na handu nigetha thie akahoye Ngai kirira no Ngai akimwira ukira uthie amunini jethanite uthie uikuruke Misiri no akirwo ne kahinda kanini gacoka ngurute Misiri gutware Canaan. Koguo nikio raigua Isiraeli ihinda ria uria kinyire ria kuma bururi wa Misiri no andu aya megwitwo a Misiri matiamenyaga tondu thu ugwati wa thu
kana mundu uri oguthuire ndamenyaga ihinda riaku riakinyanira ria kuma ria guthii thu itikuranaga ihinda riaku ria kurathimo ituraga cionaga ukigirika o kiona thina no gacira gothe karia uri nginya ndagika-ini ici ni Ngai haria huthi uri uturite ukampite hema-ini yaku uragie ati ngakwira guku ni Ngai rigi kwe gukorwo reciragia kaida arogirwo kaida ekirwo atia Israeli maikarire miaka 430 tondu ni Ngai waugire ithe tutiunaga tutina rwimbo tukauga oigire miaka ya thina yathira ni ugaturora murori Israeli nduri waitwo ni toro twagukaire ugituigua no gigitwikoro wega ambukira goshi wito. Amen. Verses 6 maandiko makaiga ndirathi henya ni tondu wa igongona riria riri mbere itu koguo Amisiri ni moima thutha nigetha mamakinyire na gutire kindu kiega ta mundu muthingu njira yake kana makinya make makoragwo maroretwo ni Jehova Ngai. Maandiko makoiga thiini wa verses 6 nake agithondekithiria ngari yake akimihaririria agitwarana na andu ake agigithie na ngari 600 thure ona ngari ciothe cia Misiri na cio ngari icio ciothe ciari na akafuru acio akafuru ni acio anene ni aria marugamirire Israeli koguo nio mathire moire ngari icio magithi mari andu 600 makinyire ita kana mbuto ya Israeli. Ngai witũ arotuteithia. Then wa verses 8 nake Jehova akiumia ngoro ya Firauni muthamaki wa Misiri akirumirira ciana cia Israeli na ihenya nigukorwo andu a Israeli mathire matari na guoya ona hanini na niho hau ngwendaga turore uhoro wigie thutha wa igongona ria ngatho ni tubati guciara ciana ingĩ igĩrĩ tugie no shaba na witikio. Mwathani arotuteithia ikorwo cirĩ cigana to ni twĩtĩkĩtie ũthingu no theru no horo wa ma guoya na kwaga witikio nikio gitugiaga riu kuma umuthi tugie no shaba na witikio ati gatagati-ini ka rugindo ruria twambiriria guthii Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo na Ngai nie gutwarana hamwe na ithuĩ ni tondu wa ũtugi wake na wega wake. Koguo ciana cia Israeli tiarĩ na kĩ na guoya ona hanini na ciana ici ni ngwenda cikario the citwarwo gwacio. Watoto wasikuje kutafuta wazazi, mkiwa shule hamtafuti wazazi, kwa hivyo msikubaliwe muingie kanisani. Watoto wote waende kwa Sunday school na ciana itikeetikirio cietuke hau ciuke gwetha muciari wacio. Ona ciakwa ni njukire nacio nginya kare kanini gatigoke gegwitwo Yvonne. Maandiko makoiga atia koguo ashas matigetikirie ciana ciuke thiini mahuta ni maheo irio ya kuria. Pastor Monica ni ekuhangira ciana mena cheerleader wa Njathaini nigetha maheo gya kuria tondu mwana ahuta ni ahuta. Koguo maandiko makwatwira atiriri ati ciana cia Israeli tiari na guoya ona hanini. Koguo na ithe tutigakorwo na guoya no nginya twitikire ati gatagati-ini ka maria mothe matukorete twitikire gufacana kana kurorana namo na twitikire ati ni Ngai tondu ngitura na kindu gitagwo self denial. Etagwo atia Pastor Maina? Self denial, kwimena kana kwaga kwitikia uture wa ureganite nondu niguo uragaga mundu. Witikire yes de mathire-ini de na mikombo mingi muno de mundu ndirari haria no riu ndi haha thi ndiri wira nima
ni uitikire situation irie gukorete wambe witikire uge na ni wega Ngai ni ndamenya kuma umuthi ati hema yakwa niwe watumire ngamiamba mathire-ini tondu mutumia uria wari wa munabii riria ukire kurandurwo thiri no watumite muthuri wake ingire hema-ini iyo ire to Jehova Ngai wa mutwarithitie agacira-ini kau nigetha agacoka egocithie tondu nginya muthu ni tugaga mutumia ucio ni ariheirwo thiri ti ndariheirwo ni mundurume tondu korwo ni Elisha warihire ni angihurire ki githuri no ni Jehova Ngai warihire kuhetukira ki maguta maria mendirio koguo ri Israeli makiaga gukorwo mena guoyo na hanini na wandu wa Misiri thini wa verses 9 aria matonya turathoma thini wa Exodus chapter 14 na rutwe verse 9 mudekere ni ndirathi ihenya nigetha tukorwo twakirikiriria na itiria ciagiukiririo ni ngatho Ashers ndirona ni murarehe andu hau ni ngatho nao andu a Misiri makimarumirira na ihenya makimatengeria na barathi na ngari ciothe cia Firauni hamwe na andu ake aria mathiaga mahaicite barathi ona athigari ake othe nao makimakorerera mambite hema ciao hugururu-ini cia iria mwena-ini wa Pihahirothu mangetheire Baali Zephoni 10 na riri Firauni akuheheria ri ciana cia Isiraeli gitira maitho ikiona andu a Misiri maciumite thutha igigitigira muno nacio ciana icio cia Isiraeli igikaira Jehova mwathani arogocwo ati maandiko maratwira atia ati riria mbutu ya Isiraeli yehugurire tondu gwati uria munene unyitaga mundu uria muthingu ni kwihugura riria wihugura na thutha ni ucemanagia na disappointments kana maundu ma gutuma urwo ni hinya tariu muthi uyu ungihugura na thutha ukurora andu aria mwathomaga nao na maitho ma mundu physical eyes shaitani ambaga gukuonia andu aria successful maundu-ini ma waganu koguo ungihugura na thutha ukurora aria mwathomaga nao ungihugura na thutha ukurora aria ukuona andu aria mwareranirwo nao itura-ini rimwe na riria wihugura wa maroro guo ri kire gitonyaga meciria-ini ma mundu ringi ukona andu acio ni arathime kungira ringi muiritu ukona kabang'ani athire kuigwo ni muthuri muna ni ikarite wega ukona ucio ni mwega gugukira kana ukarora ukona ati kabang'ania githio no muthi utikuia maiyaga githio muthi matituraga migithini mainaga ndaci ukona cio tari ega gugukira riria mundu angihugura na thutha na maitho ma umwiri onaga maundu ma guku thi no wihugura ma kiroho na nikio tukite kwihugura na maitho ma kiroho nigetha turore tuonie atiriri ni kuri hindi twatenyeretio ni ita ria mirimu githi gutiri no utararwarite mwaka uyu no uteriga kunyua dawa ona no ningi muno nginya ndagika-ini cimena dawa ciao iveti-ini ni matari thiini wa thibitari matarathi thiini wa thibitari ni turari atenyerie nikio na Isiraeli mahuthukire na thutha na mahuguka na thutha mahuthirire physical eyes matiahuthirire spiritual eyes tondu mahuguka na thutha monire ita ria Misiri riukite makiaga kumenya Jehova hamwe nao mwathani arotuteithia na ithuĩ mwaka-ini uyu noguo taru ni turehuguraga na thutha tukona corona ni tutenyeretie tukarona na thutha tukona niguo cio uchumi wa Kenya indo no kwambatira irambatira mundu akorwo ni hinya ta mundu Ngai witu arotuteithia na turirikane na twike maundu mega ni toru ni mutugi Naftali ni gututeithia kuhoria TV iyo toru niyo andu marangethera maitho muno makirereke horio ikare itekuona koguo ri Ngai witu atuteithie aturirikane na twike wega
nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Koguo mũndũ ararĩ na maũndũ make marĩa maramũtenyeretie. Nĩ harĩ mbũtũ ĩyo ũraigua yumĩte Isiraeli thutha, andũ 600 na makari 600. Ta wĩcirie Isiraeli rĩonekaga atĩa? Na Isiraeli tiarĩ na makari mau, o mathiaga magũrũ. Nĩkĩ? Tondũ rĩarĩ ihinda-inĩ rĩa ũrĩa kũrutwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo na ithuĩ noguo tũratengeragio. Kũrĩ andũ arĩa matwandĩkĩte magatũhahũraga, kũrĩ andũ arĩa matũkomborithĩtie magatũhahũraga, no macio mothe Ngai arathurĩte nĩgetha tũingĩre mũthenya wa ũmũthĩ twĩhũgũre na thutha tũmwĩre nĩ wega. Ithe tiguo tũmwĩre nĩ eki ati unukuru kurari kurito ndirari hatikaini ndihugura na thutha ngona nĩ ũndũĩrĩire nĩ ingĩrathirĩire kũrĩa Misiri kũrĩa ndirarutithagio wĩra mũritũ no Ngai ndũnareka. Koguo ndihugura na thutha ngona nĩ wĩkĩte ũndũ wa magegania. Ngeithĩrĩra mũriganĩtie nake mwĩre Ngai nĩekĩte, mwĩre wĩhũgũre na thutha ta mũinĩre ndĩhũgũraga na thutha ũrĩa na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia mũinĩre mwĩre nĩ ũkwĩhũgũra na thutha ũrĩa na ngoro nĩkĩ gĩakũrĩria. Haya wĩgũthe gĩthũri uge nĩ ndehũgũra na thutha ndeyũria na ngoro nĩkĩ kĩrandĩragia. Verses twĩ thĩinĩ wa verse K. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩu rĩa kwĩhũgũra. Rĩngĩ no ũkorwo ũronaga to tarĩ ũndũ wĩkĩirwo. Kũrĩ andũ makwĩroragĩra magakwĩrirĩria. Mwathani arogocwo. Magakwĩrirĩria wĩna kĩndũ mũndũ atarĩ no ndũngĩmenya. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa verses 11 magĩkaĩra Jehova mehũgũra na thutha. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ githĩ kũu Misiri ti nĩ mbĩrĩra gũtararĩ atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũke tũkwĩre gũkũ werũ-inĩ. Rĩu rĩ wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri. Nĩkĩo ndauga Isiraeli mahũthĩrire, ciana cia Isiraeli ciahũthĩrire physical eyes, marĩ na spiritual blindness nĩyo yamagiaga. Nĩkĩo ũraigua marerirĩria nĩ ta mũndũ ũhonokaga kauga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mũthengereire niĩ ndĩrona Ngai anyararĩte, ndĩrona Ngai andiganĩirie, ndĩrona Ngai tatanjĩkagĩra ũndũ, ndagwĩkagĩra ũndũ na wĩ mũgima. Nĩ kũrĩa igana nĩ rĩera rĩa bũrũri wa Kenya rĩendagio mbia cigana oxygen gũthi gwĩkĩrwo. Nĩ igana makuire hĩndĩ ya corona nĩ kwaga oxygen ĩyo gwĩkorwo matiahotire kũgũra membĩrĩra. We wĩ muoyo ũcoke rĩu no ũrarora atĩrĩ in terms of material ũrĩa ũrathimĩtwo, ndirĩ ngari, ndirĩ nyũmba, ndirĩ mũgũnda, ndirĩ kĩ, ndĩ wa kĩ thĩ ĩno, ilhari ndwĩkĩrĩtwo thakame. Ndũrĩ wako komio gĩtanda-inĩ ũgekwo kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩrwo thakame, ndwĩkĩrĩtwo. Kũrĩ andũ maramĩgũra ndũgũrĩte. Nĩkĩ waheire Ngai? Nĩ kũrĩ ũcoke no ũratara ndirĩ nyũmba, ndirĩ ngari, ndarora ng'ania na ng'ania. Nĩ kũrĩ andũ ũramona nĩ arathime Yesu, but mĩrathimĩre ĩrĩa marathimĩtwo nayo indo icio ti cia kũgocithia Ngai. Koguo kaba gwĩterera ihinda rĩa Ngai, wĩhũgũre na thutha ũrore atĩ ona ngothi ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mataroimĩra riũa-inĩ, wĩ ndũmakaga. Kũrĩ andũ matangĩthi riũa-inĩ, especially ladies matekĩrĩte ngũbia. Nĩkĩ nĩ ekũhĩa aconoke nĩ riũa, we ũhiũkaga ũgacoka nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Tondũ apart from gũkorwo bleaching, kũrĩ andũ mena skin diseases matingĩhota gwĩtiria riũa. Nĩ atĩ nĩ mathurĩte Ngai, nĩ mekĩire Ngai ũndũ, no tũrĩo nawe akũimĩte indo iria ũraroka ona ndirĩ ngari, ndirĩ nyũmba, ndirĩ kĩ. Mwathani arotũteithia. Koguo rekei tũmenye nĩ Ngai. Tarora ngothi yaku umenye wĩre Ngai nĩ wega. Rora nginya ya magũrũ nginya ya ũthiũ nĩgetha ũmenye nĩ kĩama wĩkĩirwo nĩ Ngai.
Mwathani arotuteithia tondu twahota gutura tuonaga tatari wega wa Ngai na tha cia Ngai. Tahutia mutwe waku ukaigua hena njuirira Ngai ni wega ni njuiri. Ithi gutiri andu matari, ni kuri andu matari. Nie ndi mundu umwe kaneri njui matari. Na ti ati mena cancer, asha matiri njuiri. Yaumire korio mundu yekiri ati ajambirio kumunyuka tu kumunyuka oguo ta mundu umwe njui muhunjia munene bururi-ini wa Kenya korona gacuiri haha tu guku ngidari ekiparo oguo wothe niki ni etagwo Ngai niwe ugayanagia aheaga tuina tukauga atia ati gutongana guthina mutikuina rugamai gutongana guthina magai mavava Dokire itare kindu na ndikeima kuona kindu nikio ndoya baba gutura nyumba yaku gutongana guthina ni magai ma baba aya muria kwenda na kaima muria kwenda nikikuatewa gati ikuga ni aguthuire ni magai ma baba na ndoragio ni mundu. Amen. Ati ndoragio ni ki? Ni mundu. Eke tuikare thi Ngai atuteithie koguo gatagati-ini ka maundu macio mothe ndukanakorwo ukirora Ngai na maitho ma kimwiri tondu ungimurora ni ukwiagira bata ni ukwaga kiene ni ukwimena ni ukwinyarara no riguo hoyaga Ngai uriku no mene Ngai waku no ngihuthira maitho ma kiroho ukamenya ndina thakame mwiri urogoco ndina ngothi njega urogoco ndikira nguo ni iragirira mwiri ti tondu ni agoro ukera Ngai urogoco ndakinyukie njati ndathi gwithamba ni igana matarahuthira thabuni wa gwithamba tamba utigane na nyumba na ngari na migunda tondu icio nicio indo iria ithatu itenyeragia andu ni igana matahuthagira thabuni wa gwithamba ahuthira uyu mwiri ukarega ahuthira uyu mwiri ukarega ni igana tu methambaga na mai matheri na we ndumakaga wakore gibande hau Pastor Regina ukore mathabuni ma bathing soap hau oria urioya as long as ni kindu gitagwo na ndukoragwo na skin rashes ucio ni undu wa kwira Ngai ni wega na tikuga ati acio magite gwithamba na thabuni ni kwihiria mehiirie Ngai ndienda nguonie wina kindu uri ungi atari gutire mundu thiini wa thi akoragwo na kindu kiiganire gutire mundu ni uri kindu kiroragwo ni mundu agakiririria. Mwathani arotuteithia tondu ni mwega na ni mutheru koguo ni wega kwihugura kumenya Ngai ni ekite maundu manene taru Israeli me Misiri a Misiri mariga gwatiriri aya theni matumire ku aya theni matura haha mwihirito-ini matumire ku no riria muimire niguo mamenyire he kindu kiuma Misiri no menye Israeli tigomi ndira cia atumia makuire na bangles na thana andu iria ciari cia gold magikua tondu Ngai amerire ni ndimuhete gwitikirika thimu metie kiria giothe murenda kumetia matiakuire nyumba ciao na mahiga na andu ciao matiacikuire no Israeli rioima kou ni mamenyire he kindu kioima oguo no taguo nawe presence yaku tu rigi kwa ukoro ni kinyaga handu taru Daudi mari kwao mari athini na mari na tufuri tu mari na tutunini
no ndu mungenagie na Daudi ari na kindu gitari na muthamaki ati presence ya Daudi muhurire wa gita niguo watumaga muthamaki akahorera ndugitikie wi murathime wi kindu mundu uri ungi atari mwathani arogocwo kindu gia vata ati kuhitukira urenda kunjira muthamaki ucio ni ngita cia ngorodi atangiethete tondu ona kanyamu kau ona tingito guo ahuraga guo tugaga getagwo te kare gathondekagwo ni vijana na miti ni wadidi yes kau ni kwahuthagira muthamaki ndangiagurite ngita ya ngorodi ndangiethete muhuri uria mwega thiini wa thi yothe no kau tu na umenye araraga atindaga akireithia hwaini mandiko makaiga kaingira nyumba-ini ya muthamaki koguo mwana ucio ethambagira ku ethambagira rũriĩ riria twacuimaga twi ciana ni twethambaga na thabuni kuu twacuimaga tukainuka ukera uthi withambe kuga ni ndithambire na hindi o hunyukite kuma haha nginya haria uguo niguo Pastor Monica atuiriokaga mucii kwa bafu mukaoge akauga tumeoga huko kwenye tulikuwa tunachunga wamurona mahunyukite kuma haha nginya haha mena Rube na Jimmy mokite mucii makauga matiguthi gwithamba koguo ri ni ithukuri undukai atwikire we unique ni uteyui wiki taru gitini ki wikarire ngai ekui ni we guikarira na gitingi ikarirwo ni mundu ungi ngai ni ekumenyaga mwana wa Raila kana wa Ruto ndangiikarire tondu wina kindu matari nikio ikarire ha we mundu wa bata geithio cio ngi high five mwira ndamenya ndi wa bata nikio roigwa Egypt marakinyira Israelites magitha tondu ni mamenyire bururi wao ni wairigurirwo makimenya hiki ndugia vata kiehera Misiri mwathani arogocwo ithi nduona undu ucio ni undu wa gutuma twire ngai ni wega no Israeli mi bururi-ini wa Misiri ungiamerire ni kindu gia vata ai mangioririe atia na guku tondu ngai amarathimite moko mao makanyita tiri magakimakima makomba bricks icio magekira mwaki-ini ikahia magathie makamariithiria nginya ng'ombe ciao na migunda yao ithi ndu cio matiari a bata koguo ngai arotuteithia ngai arotuma thu ciaku ciage bata ngai arotuma aria makunyararire aria makumenire makamenya wari kindu gia bata magigagukinyira nduganakinyirike magigagwetha ndukanahutike magigagukinyira magucokie ndukanacoke amen ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mwega verses 11 maandiko makoiga atiriri ningi ikira Musa atiri iyo ni twathoma 12 iroiga atiriri githi uhoro uyu ti uria twakwiraga twi Misiri tugikwira atiri tigana na ithui reka tutungatire andu a Misiri ni undu ni kaba tutungatire andu a Misiri gukira gukwira weru-ini guoya ni iherithia ni uria tumaga Israeli moige atiriri maikare Misiri na nikio marera Musa atiriri ati kaba ungiarekire tukwire bururi-ini wa Misiri nikio marera Musa uguo ungiarekire tukwire kuu gukira guka tukwirire weru-ini ngai witu arotuteithia nake Musa akira andu atiri menyai mwitigire no rugamai mwihandite ota oro uguo muone uria Jehova ahonokanagia na muone maundu maria egwika ni undu wanyu umuthi ni gukorwo andu aya a Misiri muona umuthi mutigacoka kumona ringi onari tene na tene Jehova niwe ukumuhuranira inyue no gukira mugukiraki amen atemerirwo meki atia tondu ngai ndaragia wenda kwariririo we no kinyo okire tondu ngai ndangikwariririo kiaragia tagikire wigue mugambo okuga itikira agukua ngai akwariririe na warumo wacambio akira wewe nyie ni
niguo Jesu onekane ihinda rĩa kinya Ngai akwarĩrĩrie aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Koguo no nginya wĩtĩkĩre gũkira nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũtirĩ rũgendo ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Githĩ tuona tũtiona tũrĩ andũ arathime nĩ harĩa tũtaramenyaga tũtiramenyaga tũroka gũcokia ngatho nĩkĩ. Tũreciragia tũũka kwĩrwo mũndũ onanie ngari yake tũmĩcokerie no nĩ indo nyingĩ mũno maũndũ maingĩ nĩkĩo ũraigua maũndũ marĩa mahithe nĩ ma Ngai ĩndĩ marĩa guũrĩtie nĩ maitũ na ciana citũ na nĩmo tũrarora ũmũthĩ tũkona ti itherũ Ngai nĩ ũtwĩkĩire atĩ ona kũrĩ ona moritũ ũguo ciana ikoretwo igĩthiĩ cukuru na ikainũka na no irĩaga na gwaku mũciĩ Ngai ndarekete andũ a helpline moke nĩ andũ a helpline arĩkũ arĩa me thĩinĩ wa social media maroria kũndũ kũngĩonekete thĩna merekerie kamera ciao kuo moke mauge no mũthĩ twĩ gũkũ nĩ muona ũrĩa maikarĩte tũrenda tũteithia ya tũthomithie ciana ici twakĩre mũtumia ũyũ twĩkĩre Ngai ndarekete ndũkĩmenye wĩ mũrathime atĩ onokorwo nĩ ũrararĩra ndũrararĩra atĩ ũguo mũno nĩ kũrĩ ũrarĩa tu no ndũrahũna. Mwathani arogocwo Ngai nĩ arakũhe nĩekĩte ona kanyũmba kahingwo mweri ũmwe kana ĩrĩ ũtarĩhĩte mani atĩ anarĩha mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩ arĩhĩte mĩeri ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ mũndũ umire mũtitũ agĩũka gũkũ ithuothe tumire kũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigire nyũmba yake yahingwo nĩ ariema mbere ya Ngai. Mũndũ ũtigire nyũmba yake yahingwo na ndaraire na nderega kuo ena mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe ta nĩwe guoko igũrũ. Githĩ ndũona twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega atĩ onokorwo nyũmba twĩna tũthire Ngai atatũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ũkera landlord ndirĩ ndĩrona mbeca kana landlady no ndona nĩ ngũkũnengera. Ũgwati mũnene nĩ kwaria maheni. Ngai athũraga mũndũ waragia maheni. Wĩrute kugaga ndirĩ na mbeca ndũkauge atĩ nĩ ngona rũciũ ndirĩ na mbeca ndiramenya rĩrĩa nguona no mwene indo ahehana nĩ ngũkwĩra. Mwathani arogocwo koguo ũgatagĩria rĩtwa rĩa Ngai na ũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ Ngai atwĩkĩire gũtirĩ mũndũ wĩkĩrire ha nguo ĩna gĩko nĩ tũra onokorwo ti njerũ nĩ tũracihũrĩte tũgaciga kana rĩngĩ twekĩrire rita rĩmwe tũkĩona ndĩrĩ na igo tũgĩcuria twaruta twekĩra. Githĩ ti kĩama nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ wĩ gũkũ na ndanethamba rũcinĩ gũkũ twĩna bafu na thabuni na maĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ndanethamba tondũ ndauma maĩ ndauma thabuni ndauma kĩ augire ngũkora ũguo kanitha-inĩ itethambĩte. Gũtirĩ ona ũmwe. Tũkamenya Ngai nĩekĩte tũkamwĩra nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Koguo nĩ ũkũinaga ũigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli tũrĩ waĩtwo nĩ toro tũgũkaĩire ũgĩtũigua no gĩgĩtwĩkora wega Jesu amũkĩra ũgoci witũ nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Baba ndingĩhota gũtarĩria Jesu ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Amen. Verses 13 twathoma twaigua Jehova akĩmera meke atĩa mwĩhandei na rũgamai mweterere muone
koguo makiru inyu ndu ria mugwika niki gukirakira. Ngai aguteithie gukiraki. Mungu atufunze kunyamaza hata wakati shida zimetuinukiaje. Jifunze kunyamaza, ndukana hiyo kunegena, tondu undu wothe ukaga nigetha Ngai agocwo. Undu wothe ukaga nigetha Ngai ambarario. Undu wothe ukaga nigetha Ngai anenehio. Mwathani arogocwo. Tereka turore kuma verses 13. Maandiko makoiga, nake Jehova akira Musa atiri, urakingaira niki aria na ciana cia Isiraeli uciere ithie na mbere. No, verses 15. Thank you, Bishop. Ni verses 15. Akimera nake Jehova akira Musa atiri, urakingaira niki aria na ciana cia Isiraeli uciere ithie na mbere. No makayaga niki ni kuona andu 600. Ni kuona makari 600 mamoimete thutha. Na matiari undu ungi, na matiari nginya na mutitigo uria wari na Musa. Israeli kire makuite muno niki ni ivete na andu icio nicio makuite ciao na ciana, tondu ni maciaranite muno. Koguo gatagati-ini ga ciana na indo ndungitiga ciana ukuwe indo, ni utige ciana ukuwe indo. Koguo riria mehugurire makiona kuria thutha, riria ni ita ria Misiri. Na makari mao na mari makari maria mega mari mena hinya. Na akafuru acio tonio mathaga Isiraeli ni mamoyo uria mari akari, magikua ngoro, makiurwo ni hinya. Na hau noho na ithuĩ turakinyaga tugakaya. Riu twarora tukona kwanza ciana, twina cia form 4, twina cia 8, twina cia CBC cia 6, tukamaka, tukarigo ciana irarekia 80 mathie secondary naki. Ti ithuĩ wĩra witũ ni gukiraki. Urute wĩra ũrĩa ũrutaga na kĩo, no urute wega wetereire Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ukona ni mweri wa 10, umenya ni hindi ciana citũ igimeraga cia tuhi. Riu karigo maragimara ngumatonye na ndire nginya thingira, ndire nginya ikinya rimwe. Ngai aroguteithia na Ngai akuririkane na kurwire nigetha uhinguke maitho, nigetha wambie kuona otoria ni Elijah. Ujira ni Elijah kana ni Elisha umire njakiuga Ngai hingura mundu uyu maitho nigetha amenya itarire rimwe na witu nirio ringi. No ucio ni Elisha. Ni getha muini wa rwimbo-ine ni aingĩ aria me mwena witu, chokera rĩngĩ ni aingĩ. Koguo ti aria matumĩte thutha, ni kũrĩ arĩa kumĩte thutha na kanua, no makume thutha na kanua na njuku na njambanio na igenyo. No gatagati-inĩ ka macio mothe kiraki Ngai no arirehe wĩira wa ma, no ũrĩrũgama. Ona ũngĩigwo gatagati-inĩ ka andũ gũtuĩke ũrero, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe my brother aecukĩirwo, baba waku ũcio ũrĩa ũrona harĩa agĩcukĩrwo nĩwe buatĩte. Arĩ andũ arĩa horeri mũno, ona ũmũthĩ ũnoguo ahana. Ona ũngĩmũkora gwitũ tondũ gwitũ tũrĩ andũ a kanua, tũhũrahũranaga na kanua kũu. Rĩu we atwĩroragĩrwo ũũ, angĩkaria nĩ aikaraga mũno. Ona no tũthiĩ 25, tũthiĩ 23, tũgaikara 24, 25, wĩra wake akorwo ũkĩra hai. Yes, ũguo tu, ndarĩ ũhoro. Tukari hingo icio ciothe ndagĩka ya mũthia nĩguo agatũra gĩthiĩ-inĩ wega na Ngai amũrathime. Rĩu hĩndĩ ĩmwe akĩigĩrĩrwo nĩ mũirĩtu ũmwe eka 80, gwĩtuĩka mwana ũcio nĩ wake, nake gwĩtuĩka ndeo nĩ yake. Nake akauga tiguo, rĩu ndangĩhota kuga kiugo kĩngĩ makĩria moguo. Mami witũ nĩ atũkoretwo atũrerete mũkari mũno. Hĩndĩ ĩyo mami ambire kũigua ũguo akĩamba kũmũhũra mbara, akĩmwĩra nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie 8, warĩkie na ciana nyambĩrĩrie. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna twana tũnini nake o nĩoka na twana. Mami akĩamba mũhũra nĩ ndirige na akĩmwĩra atĩ ndĩtwo cũcũ mbere na no ndĩrarera. Rĩu ũguo ĩkagĩrwo mbara ta ĩyo, akauga tini ti wakwa, ndaugire makĩria moguo. Mwana ciarwo gagĩkũrũka na kerũ nĩ mwerũ mũno, gagĩkũrũka na kerũ mũno.
Andu mathi makona athuri makiuga akigirwo gwitu. Athuri magikara mwena uyu, atumia mwena uyu. Mamitu hindi arakarite, akirite. Gwituika riu akirwa arore mwana ucio gwituika ni wake. Muiritu akiuga ni wake. Akiuga aca. Uyu ti mwana wakwa. Gukiroro muthuri umweri etagwo Mzee Kamande. Tondu mami ni fiu ndungiahotire kweherera. Arora nagio ru ukarora kona atiriri warora ni arumbe ndarorwo oyo we arorwo kwanza kana akoneka ndi gake riu atumi othe no menyeru kwari kwanza Marioru to mamu ao ni njohi arugaga arafu eta atumia wenzake arugia njohi na athuri aria maguraga njo nake mamitu ni muhonoku mena pasta na athuri angi na tawicirie hau acio maragia reke itwarie kahora mehia ni metwoke wo arefi makanirira riu thina ucio niguo wari kuo akiuga ti wake na niho muthuri ucio erire muthuri ucio ndio ciugo iciarutire ko mwana ni aheo meri 6 onekane kana nake uria mwene mwana ni arauga nie mwene mwana na tondu we ni muiru akerwo ti no tondu ni wari targeted ugatuika ni uyu na ni uyu no ndagika ya muthia kana gakirika ri akenira me no muthi uyu nginyo muthi ugetagwo kamucundu karia keritwo ni ka nyoike wa Recho koguo ni kuri hingo ngikinya handu waririrwo ni andu riu tumuririkanagia story yo akaririrwo ni andu muno ukaririrwo ni andu ukatuika ni manane ni wake uyu koguo ukinyaga situation ini Ngai agakwariria na gatagati-ini ka mashira mothe mari mashira-ini me TV-ini me thini wa online aria me mashira-ini Ngai aromwaririria no kireki Ngai ekiatia ona no igirirwo kigenyo ni muthuri waku ni mutumia waku ni in-laws mauge ni turamuonire nari agikoguo na tiguo rekire no ugerie kwiruta ho kuremwo no Ngai ni okaga na akaririria andu ake koguo thini wa verses 15 ati urakigaira ni kiario na ciana cia Isiraeli uciire cithie na mbere koguo miario ya andu iria marendaga gukugutha nayo irotwika toho mutheri miario ya andu iria marendaga gukiria ndukae guthie na mbere na kunyururio ni andu ati riu ni wathie na kunyururio kura nyururio ni andu ndugetikire thie na mbere na Ngai witu ni egugwika wega na kuruirire na kuhotanira ni tondu wa tha ciake koguo mandiko akauga atiri akirwo nawe oya ruthanju rwaku na iguru ona kuoguo kogwaku ugutamburukie guikare iguru ria iria urigayukanie na ciana cia Isiraeli ituikanirie iria-ini riu gatagati ikinyete thi nyumu gwitanga kwa mundu ni gwatuhu Ngai ni aguthagathagiire njira ni aguthondekeire njira nawe no guthinika we wira waku no kurora ma bills ici ni ciana ni ciinuka ndire no ndungi wa gwika ici ino ni nyumba wira waku ni kurorwo ni maundu mau no Ngai arenda uthie na mbere na nikirire Musa ruthanju ruu ruoe akirwo ururorie iguru nderirwo ahutie mai wikare itherere ritiari iria erirwo arorio ruikare rutamburukite ugu iguru ciana cia Isiraeli nacio nginya rire cikuhituka Ngai arotuteithia ithe nduona kiugo kihinya hindi yo Ngai ari hinya wake auhetukithirie muteini na ndiposa unaona Yesu Kristo mpaka wakati huu yuaitwa mti ulio hai athie miteini na uma hau athire akitonya ihiga-ini mrekiuma mai etagwo ki ihiga ria koine oima hau agethini ho agereire iria-ini thiini wa Jordan agereire akuwetwo ithanduku-ini riri ibuku riri mwario wake uria wandikitwo niguo wari hau thiini niguo arugamirie mai koguo gutire handu mawiko ma Musa
marutire wĩra. Hinya wa Musa kana wa Joshua kana wa Haruni ni Ngai warutire wĩra thĩinĩ wao. Mwathani arogocwo. Na yule Mungu aliyetenda ndiye atakayetenda, na ndiye anayetenda. Unokumwĩtĩkia tu, no kumwihoka tu, niwe utamwĩtĩkĩtie na niwe utamwĩhokete. Amen. Koguo mai maikare magayũkanĩte. Koguo hau ũronaga ta hatarĩ njĩra. Ũkarora kawĩra kau thutha wa igongona rĩrĩa ngatho atĩ kawĩra gaka no kũhoteke. Ai nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Bishop arĩirie ũndũ wĩgiĩ politicians mũna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ agiaga andũ mũno na nĩ atotoraga andũ mũno gũkũ. Akĩrwo ũyũ nĩ ngũmũnina, ngũmũnyihie ndĩmũnine. Akĩonagio o ũrĩa arathiĩ akĩnyihaga. Ai niĩ ngĩũria Bishop atĩ ai mũndũ ũcio mũnene ũguo niĩ mũndũ ũcio mũnene ũguo no anyihe. No ngĩmwĩra no tondũ nĩ Ngai woiga-rĩ. Rĩu mũthĩ ũndoraga ngona mũndũ ũcio ngaririkana Ngai nĩ oigire ngamũnyihia ndĩmũnyihie. Nacio mĩeri ĩno yake na rũtũrĩko rũtigacoka kũririkanwo rĩngĩ. Rĩu Ngai witũ tũteithie nĩ tondũ nĩ mwega. Nake Ngai nĩ mũnene. Hau ũronaga ta hatarĩ njĩra nĩho Ngai egũthondeka na nĩho Ngai ekũgerera. Kĩu ũronaga ta gĩtangĩruta wĩra ũguo, hau nĩho Ngai ekũgerera nĩ tondũ wa tha ciake. Harĩa hothe angĩenda kũgerera ĩgũcithie, bata nĩ ndũkagane, ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai na ndũgethahie na ndũgatonye ikundi-inĩ cia andũ arĩa tendi kana andũ arĩa aganu kana andũ arĩa mĩgarũ macokaga na thutha kana andũ arĩa matithagia wĩra-inĩ wa Ngai kana hunithia a wĩra wa Ngai kana aigui, tondũ kũrĩ andũ mahonoku no nĩ maiguagĩra Ngai wĩiru. Matiendaga kuona development thĩinĩ wa kanitha, matiendaga kuona project igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha. Andũ tacio maiguagĩra Ngai wĩiru, ndũgatindanĩre nao. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Thĩinĩ wa verses 16 nĩerwo verses 16 atĩ oya rũthanju rwaku na igũrũ ona kuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria ũrĩgayũkanie nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ gatagatĩ ikinye thĩ nyũmũ. No igua rĩerirwo oya rũthanju rwaku. Nawe nĩgetha ũhote kuona njĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ciana ciaku cihote kũhetũka no nginya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũkĩoe igũrũ. Nĩkĩo ũraigua rũthanju rwoirwo igũrũ. Ũguo gĩtigire rwo igũrũ rĩa ciana cia Isiraeli cigerere rungu. Matiagereire igũrũ, nĩ mangĩanyararire Ngai, magereire rungu rwa mũtĩ. Nĩkĩo kĩarĩ kiugo. Na hĩndĩ ya Jordan, hĩndĩ ya Joshua nĩ kiugo kĩoirwo igũrũ nĩ athĩnjĩri Ngai. Isiraeli magereire rungu tondũ matingĩagereire igũrũ rĩa kiugo. Ngai witũ arotũteithie. Nawe kiugo gĩkĩ kĩrwambarara igũrũ ũrĩa Thaburi 138 roiga igũrũ rĩaku, ũtũme kiugo gĩkĩ gĩkoragwo atĩ ndingĩka ũguo. Kiugo nĩ kĩngirĩtie na kiugo gĩkĩ wagĩtambũrũkia igũrũ gũkũ gũtarĩ njĩra, ciana ciaku ikona gwa kũgerera igũrũ rĩa kiugo. Wewe woete kiugo koiga ndingĩka ũguo tondũ itua rĩaku rĩrũagĩrĩra njiaro ciaku. Itua rĩa Joseph kwaga kwagana rĩahonokirie step brothers, ciana cia baba wao, no ciarĩ cia atumia angĩ ikĩmarũĩrĩra nginya kamũrũ wa nyina Benjamin gakĩrũĩrĩrwo nĩ kiugo. Koguo rĩrĩa rĩothe woya kiugo atĩ ndakinya nĩ wĩra-inĩ ndĩraruta haha nĩ ingĩia 5,000 no nĩ tondũ nĩ nyambararĩtie kiugo gĩkĩ ndingĩka ũguo tondũ nĩ kĩambararie. Ngai aroiga atĩ kĩambararĩte gũkĩra kĩ? Igũrũ rĩa rĩtwa. Nacio njiarwo na njiarwo itũũre igeraga rungu rwa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ Ngai hinya na nĩ mwĩhokeku. Akĩrwo we no eruoe na kĩ? Na guoko gwake, ti mũndũ ũngĩ ũgũkuoera atĩ uge na rĩu ndarũgama na kiugo kĩrĩa kĩrũgamagwo nĩ Bishop witũ, mũrũgamo ũcio wake na itua rĩake nĩrĩo ndoya ndĩgiritani. Aca, nĩ itua rĩaku, itua rĩaku rĩa kiugo gĩkĩ. Mũngai nĩguo aroraga. Ona thĩinĩ wa gũkũ guothe Ngai ndararora, ndarathimanaga kiundutho, nĩ ngoro athuthuragia. Akona thĩinĩ wa Jeremia 17:10 akona nĩ bati kũmũrathima akamwĩrathimĩra.
nĩ tondũ wa hinya wake. Mwathani arogocwo. Koguo owoe kiugo na guoko gwaku, ti gũikara ũguo ũmũthĩ wĩna kiugo, wĩna Bibilia juu. Ithe tũtirĩigire Kenya nĩguo kũratwĩkire Bibilia nĩ ithe ndĩigĩtwo thĩ rĩu. Nĩ mũtirona uchumi ũrĩa ũhana thutha wa Bible kũigwo thĩ. Ikaraga na Bible yaku, na ti kũmenyitwo physically andũ mamĩone. Ũguo Ngai atakaraga na rĩtwa rĩaku physically rĩonekane no arĩcorete mũhianĩre-inĩ wa hĩ cia kerĩ. Nawe kiugo gĩkĩ kiigire ngoro-inĩ yaku, ati ndundu wothe ũrĩkũ ũgeragie na kiugo gĩkĩ, nawe ũkũikara tũkĩina rwĩmbo rũrĩa hana ta mũtĩ mwande werũ-inĩ ndingĩenyenye ngadingĩenyenye mutirenda kuina umuthi. Amen. Mundu ainaga rwimbo ni uria agwikiire. Ni ndingĩgũbũca gathe Ngai waku. Niĩ wakwa ndĩmũgathaga hingo ciothe, ndingĩkũgũbũca ũinĩre Ngai waku. Ngai nĩ waku. Irathimo atua gũkwerekeria niwe wĩika na njiarwa ciaku. Ihũra atua kũrĩerekeria niwe wĩika, na ona ũguo noguo gwĩka hamwe nani na family yako. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa verses 17 kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, thutha wa twenyitĩra kiugo gĩkĩ, atĩ niĩ na niĩ-rĩ nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Tarekei tũthome chapter 7 tũrĩ ithuothe. 17, sorry. Ari na rithe witũ Mwathani agocwo. Mũrĩ o ahonoku nĩ gũthoma mwathoma Bible kana nĩ kũina? Inyuĩ mũrathiĩ vice versa. Ndamwĩra mũine mũkathoma, ndamwĩra mũthome mũkaina. Atĩ nĩ akegĩra kĩ? Twĩhaga gũcokeria Ngai ngatho atĩ abangĩte kwĩgĩra na gĩtĩo nĩ mathĩna marĩa tũgereire, maruo marĩa tũgereire. Ngai agabanga kwĩgĩra gĩtĩo gatagata-inĩ ga gacĩra karĩa tũgereire, egĩre na gĩtĩo. Onokorwo nĩ tũitĩte maithori maku magatũma Ngai aheo gĩtĩo, na kũrĩa thutha andũ makahe Ngai gĩtĩo, mwena na mwena na mbere makahe Ngai gĩtĩo. Nĩ maruo marĩa gĩtũre we ndwendaga mbara, ndwendaga maruo, ndwendaga mathĩna, ndwendaga mĩtangĩũko, ndwendaga kĩ? Wendaga gũikara wĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna. Gũtingĩhotekeka na gũtingĩhotekeka. Mũndũ wothe mũrata wa Ngai, nĩ kũrĩ gũikũrũka, nĩ kũrĩ kwambatĩra, nĩ kũrĩ gũtirũka. Maandĩko maroiga mũndũ mũthingu agwaga kĩ? Magwa no maingĩ. Nĩ agwa maita maigana? No Ngai nĩ acokaga gwĩka atĩa? Kũmuoya rĩngĩ. Koguo rĩ, atĩ Ngai nĩ ekwĩgĩra gĩtĩo. 18, nao andũ acio Misiri nĩ mekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Verses 19 tũthome tũrĩ hamwe.
Muthenya uri itu-inde utuku uri gituge-ine. Ati muthenya makirwo ni muraika wa Ngai agika atia tondu mundu ni ari muraika uri ukoragwo mutongoretie. Riria urona ta wika ni tondu wa maruo na mathina ni kuri muraika ukoragwo agutongoretie. Na Israeli ni mari na muraika matheirwo. Tofauti ya rugendo rwa mundu wa thi na rugendo rwa mundu muthingu. Mundu muthingu mbere Ngai akoragwo amuthiite, thutha emuirigire na gitugi kia mwaki. Mwena na mwena akoragwo emuirigire. Koguo ndakinyaga haria toi, ukinyaga haria Ngai arenda. Tondu twiragwo turore nginyo ciake, koguo wira witu ukoragwo gukinya haria Ngai arenda. Tukinyaga haria Ngai arenda. No ti haria ithuĩ turenda, tukinyaga haria Ngai arenda. Koguo ningi naguna riria ndatonya ruo-ini na mbara-ini njiraga Ngai riri ni ikinya riaku tondu ndiumite wega-ini waku. Ni njira Ngai ni ndakura na ndakwambararia tondu ndakinya ikinya-ini riaku riria we urendaga. Riria riothe twagerera ihinda-ini ria ruo ria guita maithori ni Ngai wendaga umumenye na mwena wa maithori, umumenye na mwena wa gikeno na tukenagio uguo. Koguo Israeli mari atongorie mbere itu-ini ni Ngai na mari maumitwo thutha makarigicerio na thutha. No mbutu ya mundu gwitwo ya Firauni, ti ya mucukani ya Firauni. No twakurire tukiragwo Misiri, twakurire ndikainyo ni mwakurire mugiciragia Misiri ni kuo gwa shaitani. Ni ule andu mauga Misiri sitafanya nini? Sitarudi. Ai walitufanya mbaya. Misiri kwari okudu. Na sti Misiri ari Egypt ari nephew ya Abraham. Koguo ni haria matuire matua ni ta Kenya. Kuria Gikuyu athingu na theru na mendete uhoro wa ma. Na kuria Gikuyu ahoya shaitani, devil worship manene muno. Niago na araguri na ganga. Oguo notagwo Misiri etari. Koguo Misiri tikuo shaitani. Koguo ri Itaria Firauni ria umetwo thutha ria tongoretio ni makari mao ni mundu mbere thutha ni mundu. Ngai ndari ita-ini riu na nikio na twi haha muthenya wa umuthi ni tondu tukoretwo tutongoretio ni Ngai mbere na thutha akoretwo hamwe na ithi tukimwira ni wega ni gutwihokera murangiri. Tondu kuru tutiari na murangiri tungiathirire taita ria Misiri. Tondu mandiko moigaga ndagika ya muthia tondu mumuraika ni wokwiraga stop rugama. Wendi urenda guthii na mbere no gakwira asha ti kwega rugama. No karugamio no kerwo rugama no karugama. Na rimwe mundu ni arakaraga muno akimark time wira-ini umwe. Ugaikara wira-ini umwe uri o hau Pastor Mwai. Ukariga ni ki Ngai ataranduta haha rega kunduta haha niki. To muraika uri ogwo athirwe riwo mwire arugame. Niki tonu wonekana ringi kwe gukorwo ungioya indo ciaku tonye matatu-ini uthini ungiakwira ku kerwo rugama. No ngiaga kurugama wonekane mundu ari ona speed ya guthie utwaragwo gitanda-ini. Psalms 91 ugakomio ku karwari ukaheo ndwari nginya riria ukerwo kana Zakaria tigwekirwo. Zakaria ni gukiria kiririo akionekana lerwo rugama no kire akari gundu cio ngihanika atia no arenda kwaria ukimenye ko yauma nja ya hema eguthia akiaragia maundu maya akirwo ndukaria nginya riria undu uyu ukahinga na ni madaririe akitwika gitumu nigi ne mtu mwenye ongei ate na kwa Kikuyu wachane na mambo ya Uswahili. Getaigwa ni ambaye hasikii. Oi fufu Pastor Maina ni amenya none ririo turitira tukorwo na thina wa maundu maingi na Pastor Maina mwire yarathimwo ni Ngai. Koguo ati mandiko makoiga atia riu atwikirio gudariri. Koguo ririo urona kimark time handu hamwe nduroima angikorwo ndwihitie ndwaganite Ngai hau egocithie ukahorera ukoiga riria Ngai akenda ni akanduta haha andu are haria na ngoce ritwa riake mwathani arogocwo. Koguo Ngai witu tuteithie na turirikane. Koguo igirwo hau
muraika ucio nikio gitumaga atuteithie ni koguo rimwe we onago kirite ginya wira-ini wona go horeire mushara-ini umwe rengi no kuongererwo Ngai ni arakona uyu ndari arakinyanira ni abatie gukira twirega kwaria na Cafes aria marikirie cukuru tondu athomete tene munini ni hindi arakinyiria 19 years riu aria mathomete nake korwo ni kurikia ngiarikirie form 4 3 years ago no tukirega tukimucokerithia ti muno makiria ndendaga performance no ni ndamwiraga ugima ni kindu gia bata mwana akirikia cukuru mugima tiga performance ugima muthenya ungi niguo aranjirire atiriri mamu akiasanti unajua wakati ulikuwa unaniambia na tukamenana muno arakaraga muno akijira aranjirire mamu asanti yake nikiangalia wenye tulikuwa tunasoma nao ndio naelewa ile ugima ulikuwa unanielezea kwa guthe ingine ithu Ngai ni atuikaga uguo ugacoka ku realize undu ucio later ukera Ngai ni wega tondu ni wangiragia ndiaiguaga taru mundu gwitwo Sara riririrwo ni Ngai muraika oigire eterera Sara mwenyewe ni ugaga ni ndirenda mwana tha icio eterera muraika waku werirwo thio mere marugame ginya riria Ngai akenda onaria eti gwiciria metwo Genesis 12 meshiragia kuma verse 1 maundu megukorwo mathakara kuu guothe wapi Ngai athire ginya Genesis 18 riria cerire kwao mucii akimwira agicoka akimongerera mwaka ungi akimera mwaka kiugo komanire ni ngakorwo ndiri guku koguo na rimwe Ngai ni ekaga uguo kure turari na mwiritu ungi turaragia nake njirage uraikarire 2 years eka 8 ateguthie form 1 after 2 years Ngai akimuhe mundu uri kumuthomithia na nije mundu cie mitambo-ini Ngai amurathime tondu ni twacokire kuonana nake after 2 years ya nikanyandikire message akija ndina 2 years na ndari na maxishi na ndiathire secondary no ndiracokeria Ngai ngatho ndutaga wira wa nyumba niguo ndagethire hau na Ngai akikahe mundu ugathomithagia nja wa bururi riu turaragia nako muthenya ungi ugakinjira ni wega akajira kumbe Mungu alikuwa anataka nigoje ndio nimejua Mungu alitaka nigoje manake ningelikuwa ugakarora aria mathomaga nao na aria maceraga nao maybe ningekuwa nimefanya kama wale lakini Mungu alitaka nigoje koguo rimwe Ngai niendaga tweterere no weterere mbeca no urutire wira mundu umuthi wira age gukuriha Ngai kindu karihwo muthenya muna igaguteithia koguo ndu wothe ni gweterera na nikio twiha tugicokeria Ngai ngatho ni muraika uria na twathira gutwira eterera ithui tukenda kuhonio tha icio twarwara tugetha mathibitari maria mega muraika kauga etererai tukarega tuka divert mundu akagera na njira ingi muraika akwira eterera koguo twiha kumwira ni wega ni muraika uria na twathira agitwira tweterere tukirikiria twakinya verse K verse K 17 19 ngatho Pastor Lucy haya 19 kaiga nake muraika wa Ngai uria watongoragia mbuto ya andu ya Isiraeli akirehera hau mbere yao agicoka na thutha wao ona kio gitugi gia itu kiria kia matongoragia gigithenga mbere yao gigicoka gikirugama na thutha wao mwathani arogocwo Ngai witu atuteithie na turirikana muraika acokire nako Pastor Ruth mwathani agocwo Ngai witu akurathime nijui ni watheka ari amwe aria mari cira-ini ucio wanyuike kana tiguo taika kanitha uguo ndurugame mageithie gundu mekio guo ni Pastor witu ona kuria na nyuki rikie mutikumwera moko mwire raithumo ni Ngai na gwike wega ni Pastor witu wa kuria likie na ni tata witu wa munogo ije kifati gwita tata ni tata itari ya gwetherera ndamuona ndaririkana ari cira-ini ucio wa kana kau gatwithanagio kanyuike Ngai witu no mwihokeku maandiko makoiga atiriri 20 kaiga agigithie gigithie ni gitugi kiu gigithie gigiikara gatagata-ini ka handu haria mbuto
ya andũ a Misiri yaikarĩte ona handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte na yaikarĩte itu rĩgĩkĩgĩa ho ona nduma no rĩrĩ itu rĩu nĩrĩarehanagĩra ũtheri ũtukũ nao andũ a Isiraeli matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ na mũthenya atĩ tuona mũraika ũrĩa wamatongoragia mbũtũ ya Isiraeli akĩehera hau mbere ya gĩcoka na thutha nakĩo gĩtugĩ kĩu kĩrĩa kĩarĩ ho gĩgĩthiĩ kĩamatongoretie gĩthenga mbere yao gĩgĩcoka gĩkĩrũgama thutha wa Isiraeli gĩtugĩ kĩrĩa kĩamatongoretie kĩa mwaki kĩamatongoretie nĩgetha kĩmonerie njĩra na nĩkĩo ũrona mũthenya wa mũthĩ tũtongoragio nĩ tũkinyaga makinyo ma Jesu Kristo arĩ we ũtheri tondũ nĩ we ũtheri witũ nakĩo gĩtugĩ kĩa mwaki ũmũthĩ tũgĩtaga kĩrĩ rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ti hĩndĩ kĩambĩrĩria rĩu we ũhũranaga na Old Testament New Testament ĩrĩ ho na Old Testament ĩrĩ ho gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki atĩ gĩathire gĩkĩrũgama gatagatĩ-inĩ thutha wa ita rĩa Isiraeli Isiraeli nĩ waya thutha rĩu gatagatĩ-inĩ ga Isiraeli na mbũtũ ya Misiri gĩgĩikara hau atĩ ũtukũ kĩaragĩra Isiraeli ũtheri atĩ nayo mbũtũ ya Misiri ndĩigana kũrekwo ĩkuhĩrĩrie ita Isiraeli ita rĩa Isiraeli ũguo no taguo Ngai ararũaga ũtukũ na mũthenya nĩkĩo twĩhaha kũmwĩra nĩ wega mbũtũ ĩyo ya Misiri nĩ ĩreciragia ũtukũ nĩ gũtũnyita no gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki kĩrĩa kĩrario thĩinĩ wa Zakaria 2:5 gĩtiarekire Isiraeli mbũtũ ya Misiri ĩkuhĩrĩrie Isiraeli to matingĩhota kũnyita mwaki na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ mwaki Mwathani arotũteithia na tũririkane koguo Ngai akĩmarĩithia gĩgĩthi nĩkĩo igua gĩgĩthi gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ hau harĩa mbũtũ ya andũ a Misiri yaikarĩte na handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte itu rĩgĩkĩgĩa ho ona nduma no rĩrĩ itu rĩu nĩrĩarehanagĩra ũtheri ũtukũ na andũ acio matigana gũkuhanĩria ũtukũ wothe atĩ nginya ndume ĩkĩrehwo koguo tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ kũndũ kũmwe twanona kwanagia na nduma ũkageria gũthiĩ na mwena wa ũrĩo kũihũrĩte nduma ũgathiũrũrũka ũtukũ mũgima kũihũrĩte nduma rĩrĩa twanaremwo gũkinyũkia ikinya kumbe nĩ mbara citũ ararũaga twĩ toro rĩrĩa twanona mĩtũrĩre itũ ĩtarĩ na ũtheri rĩrĩa tuona kinya handũ tũkona rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũthira tũgũthira atĩ ndume ĩyo Ngai amĩrehire kũrĩ Isiraeli nĩgetha matikae gũhutio nĩ ita rĩa Misiri Mwathani arogocwo ngeithĩrĩre mũriganĩtie nake mwĩre rathimwo nĩ Ngai na ũgoce Ngai na wambararie Ngai haleluya tondũ mbũtũ ya Isiraeli ndĩigana Ngai amĩrũĩrĩire na indo ciothe nginya nduma ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra mũndũ wake kumwe nĩekĩra ona rĩmwe thitima nĩ ciũraga ndũkanahiwe kuga cindwe pepo shetani no Ngai no enderie gĩkũyũ gũkorwo kũrĩ a Misiri nĩ megũkĩte gũgũcũthĩrĩria gũgũtuĩria Ngai akarehe nduma makaga gũgũkinyĩra nawe wĩha gũkũmithia rĩmwe tũkũmithagia wĩra wa Ngai Ngai witũ arotũteithia rĩngĩ mũgũthiaga kũnyua cai Ngai akeheria ithe ndikwĩraga rĩmwe ndĩ studio njikarĩte ũguo na ndaikarĩte thĩ ngĩhunjia ndikana kwarĩ last year nĩmekũndirikania Kezia Karanja tondũ arĩ ho njikarĩte ũguo gũgĩũka ngĩigua rĩmwe mũrukĩ wa mwaki wa gamba ngĩigua thauti ya njĩra maita matatũ ndĩ live njeherere mwaki ngĩrora mbere yakwa mwaki ũcio wokaga ta ball no nĩ mũbira ũrĩa ũbĩrĩrĩkaga ũguo wokaga ũguo na nderagwo ũrorete gĩthũri-inĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kamera-inĩ twĩna kush ndaigua maita matatũ ehera ũũ nĩ mwaki ũkwerekeire na nĩ live mũnjũĩ ndoraire Theophilus Television na Facebook na YouTube na maita matatũ nĩ nderwo njũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu tondũ nĩ mwaki ũnjerekeire an attack rĩu niĩ ndokĩririe oro rĩmwe njugĩte Jesus ndũngĩrũga hau kando andũ rĩu nao makĩrigwo nĩkĩ gĩtigwo gwĩika kuci na akĩigua ũguo rĩ akĩyũrĩra akĩmenya gũkũ kĩkĩ makĩnjeherera gĩtigwo ndĩ
ngeikara ndaikara niguo ndamwirire kira rwimbo tugeikara biũ Ngai witũ arotuteithie na hĩndĩ ĩyo bishop nũririkana hĩndĩ ĩyo niguo arĩ mũrwaru bishop arĩ mũrwaru mũno koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ imwe mbara ciũkaga ũndũ ũcio ndiacokire ona ndiacokire kũũthuthuria no ririkana Kezia no ririkana makĩũria mũno nĩkĩ makĩambia gũcitomithia itome iharagane niĩ ngĩamba kũrũgama gũtondetereire gũtuthũke nwanyita koguo Ngai anarũa mbara citũ ona rĩrĩa tũtaremenya nĩatũrũĩrĩire anekĩra nduma rĩmwe anatũma maũndũ mamwe mekĩke moru tũkaigua ruo no arĩ gũtũrũĩrĩra na nĩkĩo twĩhaha tũmwĩre nĩ wega nĩ wega nĩ wega verses K 22 nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria nake Jehova agĩtũma iria rĩcoke na thutha na rũhuho rwĩ hinya mũno rũimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ namo maĩ macio makĩgayũkana atĩ Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria Ngai witũ arogocwo na mbarario na nĩkĩo na ithuĩ twĩna Musa witũ arĩ we our bishop Ngai akoretwo akĩmũhũthĩra na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega atĩ atambũrũkie moko magĩka atĩa iria rĩgĩgayũkana ũrĩa rĩtwo maĩ magĩthi kando na kando Isiraeli nĩgetha rĩone njĩra verses 22 maandĩko makaiga ciana cia Isiraeli igĩkĩgera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ namo maĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwa ũrĩo na guoko-inĩ kwao kwa ũmotho guoko kwa ũrĩo na guoko kwa ũmotho maĩ makĩhanda koguo twĩhaha gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona rĩrĩa twanambararia ciana citũ ithuĩ tũtirarĩ haha gũkũra marigithathi maitũ ithuĩ tũtirarĩ haha ũguo mũthenya ũngĩ kũiyũkia ciana citũ na magongona mothe ma gwĩtigithũkania na ma kũharagania magongona mothe moru twĩhaha kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩire nĩatũiguĩte nĩatũmĩte maũndũ mamwe makarũgama tũgatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ kamo na no tũine tuge haijawa rahisi kufika hapa mkono wa Bwana amen mkono wa Bwana umetubeba ona gũtuĩkanagĩria kũndũ kũmwe ũgwati-inĩ nĩ tũkũmwĩra nĩ wega 23 na andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩgĩtonya iria gatagatĩ makĩmateng'eria na makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ruoro ruotema Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misiri arĩ gatagatĩ ga gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki na gĩa itu akinyarĩrithia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri atĩ Jehova macũthĩrĩirie kĩ gatagatĩ-inĩ gake ga itu akĩmarora ũguo akĩona aca andũ aya nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũmanyararithia niho amerekeirie kĩ akĩuga ngũmanina na maĩ maandĩko makaiga nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao magĩcoka gũcitwara twĩ verse 25 tũthome 25 magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno ona nginya andũ nĩ kũrũga ndarũga ĩndĩ sawa nake agĩkĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno o nginya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria akĩhũrana na andũ a Misiri no igua nginya thũ citũ koguo na rĩmwe kũmwe twĩre Ngai atũrekere
rimwe turehura githuri mundu akaguthithia kuguru akauga ti amenyaga marokite muno ni igana mahotanaga macira makauga ndire wakiri uria mwega na hindi ni Ngai ndindo igo ni Ngai Pastor Irungu na yo rui hakuga ndire wakiri uria mwega acirire cira na mana kihoto kaitaramenya ndirathire ndiratarwo ndiraikaririo thini ma advisors mathomete muno ni amenya ndina andu acio the graduate ndingihoto na hindi yo ni Ngai mwana hetuka cukuru nikio ndamutwarire cukuru ya the best nikio ndiamenyaga grade ire kundehera ni kari haha ithe ndio no limu ile tukorwa twinaguo wacha kistenda tunasema ni Mungu sio shule sio walimu ate ni tuition ndia mutwaraga tuition iria njega tiguo gutari tiguo kuhana ni tha cia Ngai ni tha mwana thoma graduate ndamenyaga atukia showe gwari na degree thano koguo menyo wina igiri watigia ithatu ndamenya kuhana showe ni Ngai wikite macio mothe mwana eko hikitiga ugakuga ati ni ndiramenya we ndungiragire gwiko hiki tondu kuma tene guka wanyu ikire hiki mutheru shosho wanyu ri watu tata wanyu giko hiki mutheru no yagikonia gwetherero maundu na maragia na ciiko makiina magerero guo kwizo the mokete magikaga mohiki mutheru nginya we haha ni Ngai eka macio mothe tukamuhe wagia nugima mwega wa mwiri ukamenya ni Ngai ukamenya ni thana ni utugi wa Ngai ndiraga bishop ndiamwiraga Ngai ni ajonorete muno ni ekajonora akanyonia maundu mamwe kwi hindi mwe ndirendete ku reduce weight muno gathikiriria advice cia andu cia Gikuyu gathikiria cia Murang'a ma nutritionist makiambu makahe mataro gahuthirira ngatigira ni nguhuthira hindi ni guo guongerera muno ngongera ngakua ngoro ito ndenda guka kuruga handira hota kuinira Ngai wakwa ndeigwa mwiri ni muri riria ndiraikarire ngikua ngoro niyo wandi ngikwira uria kurathire ni Ngai riu ndiraga bishop Ngai ni ajonora nigetha riri ndiegirite aria aguka wa coco wito naya ati kwanza nderagwo uyu ri none munene muna niwe mutaraga uria riaga wena uyu ni biu ngagithikiriria ikinina mieri 3 ndathi guthimwo kiro igathakira 120 124 kiro icio ciothe ngacoka ngamwira niki akajera ndamenya kira tukuongerera nyingi ngandikirwo ndirariaga indo gwakwa mucima kandoro guo maka oirimu wako akajira iyo apana wacha niongezee weight gathie gatigana na ucio nyingi ngoyana no ngindera bishop adoyo the ne danoga ndiri kindu kia mundu mataro ma andu acio ngwenda kuigua ndiraikara ndiuria Ngai arekire no ni aririo ithe ndwaririo ni Ngai ukirwo ndiage greens niguo erirwo andogotagire greens akandehera koguo tukimenya Ngai arenda ndie greens na ngeciria githe ti ugi wa Ngai riu tanjira nutritionist ucio tucemanie nake tha ici ukamwire ati uka Pastor Regina nie ne ndiratwire ndaragare choyo wanyu na hindi yo ni kundi arandeaga mwathani arotuteithia Ngai witu ni mutugi na ni mutheru koguo twiha kwira Ngai ni wega maria tuikiire ni wega kwi Ngai ni atuikiire maundu maingi tungimwira ni wega ithe Mr John Kahege gukinyia miaka ile ti Ngai mwina suwa kusu mwathani agoco ithe mutiriega ithe ti Ngai twiha shusho mwangieko shusho mwangi joera guoko na iguru ndiramuona murata wa bishop boy hau Ngai akurathime shusho mwangi tarugama ike kanitha guo ni arehagira bishop marigo na miji Ngai akurathime mekire iyo guo Ngai akurathime ithe ona gukinyia miaka iyo ti Ngai yes na ni utugi wa Ngai na ni tha cia Ngai na ni wihokeku wa Ngai koguo twi haha kwira Ngai ni wega 26 maandiko makoiga ati na ni arwirite aturwirire toigatho iria citu Ngai aharaganitie ti hinya witu ti mahoya ati tondu tu ati ni menyaga tuka mahoya mweri ndameno cio no ikuharagana asha ona ti bishop witu wikite uguo ni Ngai wikite undu cie thiinie wake nake Ngai agikundu cie thiinie witu koguo ndu-ini wothe ithu tutikarugame
twambirie kuga guku ni hinya wa mahoya, ni hinya wa thiomi, ni hinya wa gukaga oku Sunday ni Ngai. Guthiite atia ni Ngai. Kurorete atia ni Ngai. Wikikite atia ni uguo noguo turi mwiraga. Verses 25. Ningi Jehova akira Musa atiri, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, maĩ macoke mũtũ. 26. Ningi Jehova akira Musa atiri, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, maĩ macoke matũrĩrie. Gĩkuũ ni mzito. Matũrĩrie andũ a Misiri. Matũrũrĩrie. Ngai akũrathime Bishop. Andũ a Misiri na ngari ciao na andũ ao arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo, na andũ a Misiri makĩũrĩra, no Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria thĩinĩ, namo maĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi na mbũtũ yothe ya ita ya Firaũni ĩrĩa yathiĩte iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ ona ũmwe wao. No rĩrĩ ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũmũ gatagatĩ ka iria, namo maĩ magĩikara mehandĩte ta rũthingo guoko-inĩ kwa ũrĩo ona guoko-inĩ kwa ũmotho. 30. Ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Isiraeli mũthenya ũcio, akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri, nao andũ a Isiraeli makĩonera andũ a Misiri hũgũrũrũ-inĩ cia iria marĩ akuũ. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Jehova, magĩgĩtigĩra Jehova, ningĩ makĩhoka Jehova ona ndungata ciake, ona ndungata yake Musa. Jehova rorathima kiugo gĩake. Koguo atĩ Ngai rũcinĩ marokire gwĩka atĩa? Gũkora Ngai agĩthinĩkania nginya makari akĩmanina ma Misiri arũĩ nĩgetha egĩithĩrie gĩtĩo. No maruo mau mothe Mũisiraeli onaga nĩgetha Ngai aheo goci. Koguo twĩ haha kwĩra Ngai nĩ wega, tũtinĩigana thinĩkanĩtie, tũtinĩigana oragĩte nĩ tondũ witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga tondũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Tũtirĩ nĩ mabũrũri maigana amekĩte ũrĩa mekĩte nĩ tondũ witũ. Twĩ haha kũmwĩra nĩ wega. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Thama kana Exodus 15, tukarũgama na our bishop nĩgetha twĩre Ngai witũ nĩ wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Tũrũgame na igũrũ tũheo wana njoya igũrũ, niĩ ndĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra, mũtirima wakwa wana njarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama wana njoya igũrũ, wana ndirĩrĩra, mũtirima wakwa wana njarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama ndoiga nĩ woyanaga. Ũguo nĩguo tariĩ mũhumbi wa rũkũngũ, kaumba na riri wangorire ruo-inĩ, Ngai ndwandigirio kĩnjoya na igũrũ. Rwĩmbo rũu rũtirĩ rũronekana na nĩ rũtwetereire. Mũtirima wakwa wana njarĩrĩra, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto, nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra.
Haya, makofi kidogo, makofi ya juu tukishukuru Mwenyezi Mungu. Mutirima wakwa wanatarerenia ona itare ikuwe amokerogocia gukira gitio ikite manene origi wa ciama Ravana Jaya Guru Yene Mufasaniye Wana Direra Mutirima Wakwana Na Jalera Ona itare ikuhe Amokira Vasia Mokira Giteo Ikite Manene Origi wa ciama. Hallelujah. Ciakenyarire koitare kiregerero ria gutura muoyo ujoyo kijoyai tanakurumana no kiririra mutirima wakwa wana joya iguru yebebe wasanie wana direrera mutirima wakwa wana darerera ona itare ikuhe amokira vacia mokira gitio ikite manene origi wa ciama ikiwanyendeire ndarora githomo gitiakinyanĩire tiatene gĩũthaka ona ndĩnondiere muoyani woyaga Ngai ũthondekagwo kĩndirithia wega gĩkinyanĩra na njoya igũrũ ndĩmũgocanie ona ndirĩra ũtigima wakwa na ndarĩra ona itarĩ ikuhĩ ĩno kĩrogocia Okera gitio ikite manene origi wa ciama na joya igũrũ na ndirĩra mutirima wakwa wana ndarĩrĩra okera okera gitio ikite manene origi wa ciama. Thank you. Hurera Jesu ituruhiro wega. Ni wega ni tondu wa kuhura ruhiro hutu. Ni ruhiro ngihuta ni rumenyekaga. Nyamu icio ti karite wega macini icio ni iroro. Bwana asifiwe sana. Hurera Jesu ituruhiro wega. Mwathani arogocwo muno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha. Niĩ muthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ nĩ twathomithio kiugo wega nĩ ndungata ya Ngai ũhoro wa rũgendo rwa Mũisiraeli. Na ndarũthĩrĩria rũgendo rũu rwa Mũisiraeli nĩ ngũiguaga kĩeha na ngaigua tha tondũ andũ othe no maroiga ameni. No matirataũkwo onao me rũgendo-inĩ o ta rũu. Bwana asifiwe sana. Toka hapa Pastor Maina na Pastor Caro. Mwathani arogocwo muno. Toka hapa Pastor Ruth. Ndinoiga mũingĩre haha tondũ nĩguo mwendete haha. Rũgamai hau mũrore na kũu.
Pastor Maina iguĩte nĩ ndĩreta nendaga gũka ihenya. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ira nĩ ũrarĩ mathiko kũrĩa Mara. No ngora nyonete. Bwana asifiwe sana. Na ũrarũgama ũroiga wĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Rungu rwau. Mandĩko maiga ndũkanacuke itonga. Tondũ nyoni ciarĩra-inĩ nĩ igũkinyia kĩ? Ona kana mathangũ nĩ megũkinyia kĩ? Bwana asifiwe sana. Pastor Maina kwĩ hĩndĩ arakoretwo na kanitha wa ici cio theri. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ arũgamĩte. Njĩra ĩrĩa Pastor Maina agerete nĩ ongerete. Ĩrĩa Pastor Karo agerete nĩ ongerete. Mũgendi wa gatatũ Ruthu nowe aragerire. Aingatirwo mũthenya barigici kanitha. Bwana asifiwe sana. Kiu nĩkĩo gĩtũmaga amenye andũ acio nĩete kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Pastor Dani Yoka. Twathiĩ kũrĩa Naikuru tũkĩingatwo o ũrĩa tũraingatirwo Kawangware. Horwe yo no mũthĩ no ngerĩo na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndatigire ndekĩra X, ndagire nani nĩ ndamĩhinga ndwanyingata ndikahunjia Ngai ndikona nginya kombori. Bwana asifiwe sana. Onayo na kombori makomboraga mathaa merĩ. Haleluya. Kũrĩ andũ mekwamũkĩra kĩrathimo rũgendo-inĩ rũrũ na kũrĩ andũ mekũrumwo. Kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũtonga, kũrĩ andũ mekwamũkĩra thĩna. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mekwambarario mũno na kũrĩ andũ mekũnyiha mũno. Ta rĩu andũ meciragia atĩrĩ na nĩguo Pastor Maina oigaga. Pastor Dani nĩ mwenda nĩ aheagwo mbeca nĩ bishop. Kĩndũ ndĩrakũhe. Pastor Karo nĩ ndĩrakũgũrĩra ona ibati. Pastor Maina nĩ ndĩrakũgũrĩra ona gĩcicio. Haleluya. No nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩmũtwaraga mbe tondũ rĩtwa rĩo rĩenyewe nĩ irathime. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Tukĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩgongona gĩa Theophilus. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũtheophilus kũna, eherera maũndũ mohinga, eherera maũndũ ma ũdivaina, eherera maũndũ ma gwĩtukania, nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Tondũ ndarekereria kĩrathimo ha nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Mũrũgamĩte ũguo ngĩkĩra kiugo kĩa awa mamu hinyarĩ. Tareke nyingĩre thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 25 kamũra-inĩ ga 17 tũrũgamĩte ũguo ithuothe kanitha. Niĩ ndikwaria makĩria ma ndagĩka 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, taririkana ũrĩa Amaleki magwĩkire ũrĩ njĩra hĩndĩ ĩrĩa mwoimaga bũrũri wa Misiri. Nĩ maũndũ marĩkũ andũ aya mekire ciana cia Isiraeli marĩ rũgendo-inĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mamekire rĩrĩa marĩ anogu? Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ mamekire rĩrĩa marĩ anyotu? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa macemanirie nawe njĩra makĩhũra andũ anyu arĩa matigĩtwo marũmĩrĩre arĩa angĩ, o acio othe magĩte hinya makarigia thutha waku rĩrĩa worĩtwo nĩ hinya na ũkanoga, nao matigana gwĩtigĩra Ngai. Rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ nĩ kũrĩ andũ makũhũraga mũno. Rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya wĩ mahoya-inĩ nĩ kũrĩ andũ matũthinĩkanagia mũno. Rĩrĩa rũgendo rũritũhĩte nĩ kũrĩ andũ mathekaga mũno. Bwana asifiwe sana. Amaleki noguo mũtugo ũrĩa manyitire wa kũnyũrũria Aisiraeli rĩrĩa rũgendo rwarĩ rũritũ. Nĩyo njĩra ĩrĩa manyitire ya gũũkĩrĩra andũ arĩa mahanĩte ta manogire makaremwo nĩ gũthiĩ, makamahũra na makameka ũru. Bwana asifiwe sana. Igenyo cianoka matũ-inĩ maitũ na tũgacigua na tũgaciona. Maũndũ manekwo maũndũ moru. Rũgendo-inĩ rũrũ twanaingatĩrwo cirika nĩ atungatĩri. Manoka magaikario thĩ makaheo ũhoro wa reverend na ũhoro wa bishop. Manoka makerwo matũhũhũ na magatũria kamwamũraga andũ mahana atĩ. Acio no atungatĩri anyu.
Bwana asifiwe sana. Bare karituha muno no ithuĩ gũkira no tũgũthiĩ na mbere na gũkira no tũgũthiĩ na mbere na gũkira no maciaro maitũ ma gũkira rĩu nĩ mekumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na tondũ ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũhete ũhurũko, ũgatiga mbara na thũ ciaku ciothe iria igũikarĩte na ndwere ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga ũtuĩke igai rĩaku-rĩ, nĩ ũkanina Amaleki o kũmanina, matikanacoke kũririkanwo gũkũ thĩ guothe, na ndũkanariganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ niĩ ndĩrerũĩrĩra kana nĩ kũrũĩrĩrwo? Nĩ niĩ ndĩrerũĩrĩra kana nĩ kũrũĩrĩrwo? Reke njokere rĩngĩ nĩgetha mũigue. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 19, na tondũ ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, ugai atĩ rĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũhete ũhurũko, ugai ameni, ũgatiga mbara na thũ ciaku. Niĩ nĩ ndatiga mbara na thũ ciakwa, no ciana nĩ ng'ima. Umagarai mũkeyethere iwanja, umagarai mũkeyethere makanitha, kĩrĩa handĩte mũreke ndungate. Nĩ ndĩmũitĩrĩirie maguta Pastor Mwai, thiĩi mũkeyethere kũrĩa mũndũ arenda kũhanda kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haha mũratũrĩkĩra tiho mũgũtũrĩkĩra. Mwathani arogocwo. Haha mũretĩra tiho mũgwĩtĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgarũrũkane. Hau nĩ njũ mũtingiuga ameni. Na mũndũ ũkũigua na mwĩto, Pastor Regina, waigua wĩ mwĩte kũrĩa Keno, ũkaũnjĩre Keno nĩ ndĩrenda kanitha, na nĩ njiguĩte Ngai nĩ andũmĩte Keno, ngũkinya kuo tene na ngũrathimĩre, no ti ngũhe mbeca. Aya gũtirĩ mbeca ndĩmahe, niĩ ndirĩ mbeca heanaga. Mwathani arogocwo. No ndoiga ũrathimwo karathi. Pastor Karo okire haha akĩrĩra ndadi kanitha no amomorwo. Ngĩka Reverend ũyũ nĩwi mũthenya ũmwe agĩgĩrwo gwake kanitha nĩ thirĩ, kana tiguo, kana ndige kuga, akĩnyitwo. Haleluya. Anyitwo to mũthĩ, nake Reverend anyitĩtwo ta ira. Ngĩmenya mũtindo no nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrĩha thogora andũ a Ngai. Niĩ thogora ndikũmũrĩhĩra, ndikũmũrĩhĩra thogora mũnyarire kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndikũmũrĩhĩra thogora mũnyarire andũ a Ngai. Rekei ndĩrĩithĩrie andũ aya, thiĩ ũcokanĩrĩrie andũ aku 10. Wone ũrĩa andũ meru gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũhete ũhurũko, ũgatiga mbara na thũ ciaku ciothe iria igũikarĩte. Nĩ ũraigua iria ciĩkĩte atĩa? Ta thomai hau hangĩ. Igũikarĩte na tiga rĩu ũguo ũrathoma wanĩrĩire. Onawe umagara ũthiĩ ũgethe kũrĩa ũngĩhanda kĩgongo. Ũguo ũrethomithia tiga gwĩthomithia. Thiĩ ũgathomere ũguo kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha kanitha wa Ngai ũthere. Bwana asifiwe sana. Reke njigue kana harĩ ũngĩ ũkwanĩrĩra. Rĩu megũgĩtigĩra gũthoma. Ta thoma ũguo Pastor Lucy kamũra-inĩ ka 19. Gũcokerithia Mathani 25:19. Pastor Mata wĩ hau? Nĩ njũĩ hau mũtingĩona. Nĩ andũ tũratũma, tũgĩcokie ngatho nĩ ũndũ tũratũma nĩgetha kanitha ũthereme. No twaikara haha nĩ tũkũgia. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Ai, ona mũthuri angĩgĩkũra rĩ, ihĩ nĩ imũikaragĩrĩra riko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndacirekagia rũru? Hau nĩ njũĩ Pastor Lucy ndangĩona wega. Niwe nĩ ũkuona ũka haha biũ gũtigĩrĩra nĩ wona. Gũcokerithia Mathani 25 kwambĩrĩria 19. Nĩ njũĩ ndarĩ na macicio, mũgwatiai marĩ ũrĩa wĩ namo. Na tondũ ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ,
Ati riria Jehova Ngai waku agakorwo akuhete uhuruko. Ugatiga bara na thu ciaku. Iria thu ciaku ciothe iria igũikarĩte na ndwere ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akuheaga ũtuĩke igai rĩaku rĩ, nĩ ũkanina Amaleku o kũmanina, matikanacoke kũririkanwo gũkũ thĩ guothe, na ndũkanariganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy niwe ukoragwo Kawangware, na tariu Kawangware nĩ kũhinge na tũtiĩ gũkũhingũrwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy umagara. Bwana asifiwe sana. Tũtikũhinga makanitha tondũ nĩ marahingwo. Ugai ameni. Ũnjĩre bishop wakwa haha nĩ njiguaga ndĩna mwĩto waho. Njoke ngũrathimĩre ho. Wĩcokanĩrĩrie gĩkundi gĩaku nĩguo gwĩteithia na nĩguo kũrũgama. Hena ruo na nĩ harĩ na thĩna, no nĩguo kũrũga. Nĩ ũnyonaga gwaku ngĩũka gũtara sadaka. Nĩ ũnyonaga gwaku. Ndakũria ũhũthĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha nĩho mũrenda kũmenya mũthĩa gũgĩcoka arute wĩra na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Andũ moimagare mathiĩ makarute wĩra. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Andũ moimagare magatungate Ngai. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩrwo nĩ ũgũkinya hĩndĩ ya kũhurũka, ona nĩ ũgũkinya hĩndĩ ya kũrũgama, na tondũ nĩ niĩ ngũkũhanda ndĩ Jehova Ngai, ndũkae kũririkana marĩa wĩkĩtwo, ndũkae kũririkania ngoro yaku kũrĩa ũgeretio nĩ thũ ciaku. Na thũ cia mũndũ nĩ iria cikaraga ndwere-inĩ mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Thũ cia mũndũ nĩ iria ithiaga mũndũ mbere na iria ciumaga mũndũ thutha. Nĩ ngũriganĩrwo nĩ marĩa mothe ngerete thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kiugo kĩgongona gĩkĩ. No arĩa mekumagara Ngai makahande wĩra waku ũreke ũhandĩke, no reke igongona ciao irũgame, no reke wĩra wao gacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa ndĩ haha ngĩcokia ngatho tondũ ndanathinĩkanio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndanokĩrĩrwo hamwe na nyũmba yakwa yanenda gũtinanio merĩ, no Ngai wanamĩhanda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kanitha ũyũ wanagayũkanio kaga gũthira, wanaũhanda na wanaũtirĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Rũgendo rwa Isiraeli he handũ makinyire, Ngai agĩkĩra gĩtugĩ kĩa mwaki mwena wa thũ na mwena wa andũ ake, no thũ itiataũkagwo. Onacio arĩa marĩ mwena wa Ngai matiataũkagwo, meciragia nĩ ũtheri wa kawaida. Nĩ hĩndĩ mũgũtaũkwo, nĩ hĩndĩ mũkũmenya ngapu ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na inyuĩ. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra thĩ ĩno yothe, nĩ tũkũruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tũgũtungata andũ, na nĩ hĩndĩ ya andũ nginyu arĩa mohetwo mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ mahingũrĩrwo, arĩa marathua magĩe na hinya magũrũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga mũno nĩ Pastor Maina na Pastor Karo. He hĩndĩ ĩmwe Pastor Maina hatĩrĩirio mũno na speaker ndamũkomborithĩtie tũkĩhingĩrwo. Ngĩthiĩ kuo ngĩmwĩra niĩ gũtiramakania kana horo nĩ hinge, gũtiramakania kana speaker nĩ ciatahwo, no nĩ ũgũcicokia o harĩa ciagĩrĩ. Niĩ no ngakĩrĩ niĩ njĩtanaga, niĩ thuranaga. Akĩona nĩ kwaritũha, agĩthiĩ kwĩ Pastor Dana tondũ we nĩwe ũkĩaragia na mũthere. Ona cia speaker ndagĩtũhe, ndirĩ niĩ
no kĩrathimo nĩ kĩiganu gũkĩra mbeca. Ngoro ici cianathinĩkanio mũno, ngoro ici cianarumwo. Haleluya. Thiĩ ũcokanĩrĩria ku atanorume o wone ũrĩa meruo. Bwana asifiwe sana. Ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndanageria gwatũranio ngaga gwatũ, nĩ tondũ kanitha wanageria kũninwo kare. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ andũ manageria gũthinĩkanio no makarũgamana. Ta kũrĩ ũmwe ũkĩte kũruta igongona gũkũ rĩ nĩ ũkũrutanga magongona matathiraga. Nĩguo nĩ marutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra na nditigithĩirie tondũ nguga na ngwĩka ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maracokia ngatho gũkũ nĩ tondũ nĩ mahonetio cancer. Nĩ kũrĩ maracokia ngatho gũkũ tondũ nĩ mahotete kũgĩa ciana thutha wa mĩaka 10, angĩ mĩaka 12. Ũngĩ arahũrĩire thimũ ira aranjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu ona mũthuri wakwa ndararia, ndĩrarĩ wa kũingatwo kĩhiko-inĩ mĩaka 9, rĩu ndĩna nda. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũgatũma nyone kwĩ Ngai na gwĩ gĩtugĩ gĩkĩrĩtwo gatagatĩ kĩrĩa gĩtũtigithũkanĩtie na nduma, na ũtheri ũyũ tũmũrĩkĩire ambararia moko maku na igũrũ nĩguo gũtũma tuge wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ wohorete atumia, nĩ wohorete athuri, arĩa mahingĩtwo nda nĩ ũmahingũrĩte, arĩa marwarĩte nĩ ũmahonetie. Ũguo tuoiga wĩ Ngai. Ũguo nĩ kuga na rũgendo rwaritũha ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ona rũgendo rwaritũha ũkoretwo wĩ Ngai witũ, ona rũgendo rwaritũha ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega, ona twathinĩkanio ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai, nĩ tuonete wĩ Ngai, nĩ tuonete wĩ Ngai. Anĩrĩra uge nĩ tuonete wĩ Ngai. Thank you Lord. Ti-itherũ nĩ tuonete wĩ Ngai. Andũ gũkũ tũthinĩkanĩirio no ũmohoreire kuo, gũkũ tũthinĩkanĩirio no ũhoneirie andũ kuo, gũkũ tũhũrĩirwo no ũhoneirie andũ kuo, no kũrĩ andũ ũrutĩte rũkũngũ-inĩ, o gũkũ tũnyarirĩirwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ wĩ Ngai. Tambũrũkia moko maku na igũrũ uga wĩ Ngai, uga wĩ Ngai, uga wĩ Ngai. Thank you Lord. Gũkũ no kuo andũ marutĩire ũira makoiga nĩ ũhonanĩtie. Gũkũ no kuo andũ marutĩire ũira makoiga nĩ ũmarathimĩire wĩra wa moko mao. Tũrĩ o rũgendo-inĩ o tũkĩhihinyagwo nĩ Amaleki. Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia, nĩ twagũtĩa na twakwambararia mũno. Tũrĩ o rũgendo-inĩ watwĩra tũtikaririkane mbara iria tũgereirio nĩ thũ cia wĩra waku, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Twakwambararia na tuoiga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũhotanĩire Ngai ũyũ, nĩ ũtũhotanĩire Jesũ witũ. Ambararia moko maku wega uge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ona twagerera mwaki-inĩ, ona twagerera mwaki-inĩ ndũrekete tũcinwo nĩguo, ndũrekete tũcinwo nĩguo, ona twagerera njũĩ-inĩ, ona twagerera njũĩ-inĩ ndũrekete itũrindanie, ndũrekete itũrindanie. nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maingĩ, nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya gũgũtungata, twahoya gũgũtungata, ũkĩgarũrania ũtungata ũyũ, ũkĩgarũrania ũtungata ũyũ, rita rĩrĩ rĩa gatatũ, rita rĩrĩ rĩa gatatũ, nĩndĩretĩkia kũrĩ ũndũ ũgwĩka, nĩndĩretĩkia kũrĩ ũndũ ũgwĩka thĩno yaku, thĩno yaku, bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa na ithuĩ Kenya, tũhe ũgima na ithuĩ tũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani,
mwathani wa mwĩrĩ mwathani tuhote gũgũtungata tũhote gũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũrĩithie, Ngai tũrĩithie, Ngai tũtungate, Ngai tũtungate, Ngai tũrĩithie, Ngai tũrĩithie, nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũcokeria nĩ arĩa ngatho ũhonetie, nĩ arĩa ũhonetie, nĩ arĩa wohorete, nĩ arĩa wohorete, nĩ arĩa ũrathimĩte, nĩ arĩa ũrathimĩte, nĩ arĩa wĩkĩte maũndũ nĩ mega. arĩa wĩkĩte maũndũ Rĩĩtwa mega. rĩaku rĩrotũgĩra, Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hallelujah. Wĩ Ngai ũtacenjagia, We wĩ Ngai. na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Amen. We worship you, Lord. Ngwĩciria nĩ mũhũtire. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Reke njokere rĩngĩ gũcokerithia Mwathani 25:17. Taririkana ũrĩa Amaleki magwĩkire ũrĩ njĩra hĩndĩ ĩrĩa mwoimaga bũrũri wa Misiri, ũrĩa macemanirie nawe njĩra makĩhũra andũ anyu arĩa matigĩtwo marũmĩrĩre arĩa angĩ, o acio othe magĩte hinya makarigia thutha waku rĩrĩa worĩtwo nĩ hinya na ũkanoga, nao matigana gwĩtigĩra Ngai. Na tondũ ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũhete ũhurũko, ũgatiga mbara na thũ ciaku ciothe iria igũikarĩte na ndwere ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga ũtuĩke igai rĩaku-rĩ. Nĩ ũkanina Amaleki o kũmanina, matikanacoke kũririkanwo gũkũ thĩ guothe, na ndũkanariganĩrwo nĩ ũndũ ũcio. Ambararia moko maku na igũrũ. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ mũndũ wambararĩtie moko make na igũrũ, Mwathani, wanahurunja kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamũrekera, wanaria ndeto cia kunanga nĩ ndamũrekera. Kũngĩkinyanĩra kwĩ mũndũ wanathinĩkania nĩ ndamũrekera, Jehova, nĩgetha wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngatho. Kũngĩkinyanĩra kwĩ mũndũ wanahurunja acirika nĩ ndamũrekera, kũngĩkinyanĩra kwĩ mũndũ wanathũkangia yuthi nĩ ndamũrekera, kũngĩkinyanĩra kwĩ mũndũ wanathũkangia ciana nyinyi nĩ ndamũrekera, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩranjatha. Tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ nĩ kũrĩ airĩtu monete thĩna rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ kũrĩ anake monete thĩna rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ kũrĩ atumia monete thĩna rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ mũrĩithi mwega, ona athuri no kare monete ruo, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere Ngai, no tũiguĩrĩre tha, na nĩ tondũ nĩ ũgũtũhe kĩhurũko kĩega ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ nĩ ũgũtũhe ũtungata mwega ũtungata-inĩ ũyũ, gũkĩra ũrĩa andũ aya mareciria na gũkĩra ũrĩa marona. Jehova, nĩ ndarekera kĩrĩndĩ gĩkĩ. Kũngĩkinyana kwĩna mũndũ wananjarota nĩ ndamũrekera, kũngĩkinyana kwĩ mũndũ wanorota mũtumia wakwa nĩ ndamũrekera, kũngĩkinyanĩra kũrĩ andũ manatũikarĩra thĩ nĩ ndamarekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ ũguo nĩguo ũranjatha, atĩ ngatiga mbara na thũ cia wĩra waku. Nĩ ndatiga mbara na andũ aya, nĩ ndatiga mbara na athuri aya, nĩ ndatiga mbara na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ndatiga mbara nao, Mwathani. Marekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Jire, we ũiguaga tha. Twanaikarĩrĩrwo mĩkawa-inĩ, kũrĩ manakanio nginya kũruta mbeca cia kũrĩha horo ka Wangware, kũrĩ manaharaganio meciria ona gũkũ njatha-inĩ, kũrĩ manokĩrĩrwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no makerwo gũkũ gũkinyagwo kahora. Nĩ ndarekera andũ aya, Mwathani, na mĩario ĩno yothe mĩũru ĩrĩra-inĩ, Ngai, nĩ ndamarekera, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ we nĩwe ũtũkuithĩtie mũrigo wothe njĩri na ũtungata nĩ njĩra nditũ, no nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa ũtwĩte, no tũthure mũrĩithi mwega. No nĩ ndarekera kĩrĩndĩ gĩkĩ, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, ona ciana nyinyi, Mwathani. Twanacirĩrĩrwo mĩkawa-inĩ, nĩ ndarekera andũ aya. Twanaikarĩrĩrwo nja ya itũũra, nĩ ndarekera andũ aya. Tũiguĩrĩre tha, Mwathani, na harĩa ũcirĩire gũtũkinyia ndũkage gũtũkinyia nĩ tondũ wa mbara.
na ithuĩ nĩ twarekera thũ citũ ambararia imoko manyu na igũrũ wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha ĩra Ngai njiguĩrĩra tha Mwathani tondũ rĩngĩ wanaigua rĩngĩ wanaria rĩngĩ wanorota wanakuithio mũrigo ũtarĩ naguo ĩra Ngai akũrekere na agũthambie na agũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihoya iritũ no ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku tondũ nĩ ihinda rĩa kuohorwo nĩ ihinda rĩa kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Twanorotwo twanagererio ruo-inĩ twanahũrwo tũrĩ anogu twanahũrwo tũrĩ ahũtu twanahũrwo tũtarĩ na hinya no Jehova mũthenya wa ũmũthĩ aratwarĩria gatwĩra tũtige mbara na thũ citũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ njũĩ ihoya rĩrĩ rĩtirĩ ngoro-inĩ cia andũ aingĩ no arĩa Roho wa Ngai ateithĩtie nĩ ateithĩtie arĩa Roho wa Ngai akũrĩte nĩ akũrĩte no ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gakuĩre Ngai agũthambie na agũtherie kũngĩũka kũninanwo ũngĩninanĩrio hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa ndungata cia Ngai cianarĩrĩrwo kũrĩa ndungata cia Ngai cianoroterwo kũrĩa ndungata cia Ngai cianathinĩkanĩrio gũkũ nĩkuo rĩ ũguo wĩ hema-inĩ hema ũbatiĩ kwĩrira nĩ tondũ wayo hema ũbatiĩ gũtheria na kũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo onawe wĩtherie na wĩyamũre. Nĩ tũthinĩkanĩtio mũno nĩ tũnyararĩtwo mũno nĩ amwe arĩa tũhete wĩra no Ngai kĩgongona kĩama watwĩra tũtikarũe mbara na thũ citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wĩ Ngai Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thengio Ngai, thengio mũrĩithi mwega, amũkĩra gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku na wambararie moko maku na igũrũ. Jehova Ngai torĩ ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. Nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona arĩa marĩa mwena wa thũ citũ nĩherete mehia mao, na ndirĩ ũndũ ngũmoria atĩa kana atĩa. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku Mwathani nĩherete mehia mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko kuorĩo. Igongona rĩaku rĩa ngatho rĩnyite na guoko kuorĩo. Tondũ no rĩo tũkũruta. No ndũngĩkĩgirio kũruta sadaka, ndũngĩgirio kũruta offering, ndũngĩgirio kũruta sacrifice yo yothe, no ũmũthĩ tũradeal na igongona rĩa ngatho tu. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩ na wĩra mũingĩ mũno ũrutĩte, na tũtitindaga rĩngĩ ona tũkĩmwĩra. Nĩ tũrĩ ciana tũthomithĩtie cia ndigwa, ciana itanyihĩire rĩu kĩana ingĩkinya hakuhĩ 21 arĩa tũrĩhagĩra thukuru, na nĩ tũrĩhĩte na tũtirĩ mwana twĩna thirĩ. Mwaka ũcio ũrathirire mataneti nĩ tũrĩhĩire atumia ta 9 maremetwo nĩ kũrĩha, na ciana ikainũka mĩciĩ na mũtime kana noga mũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Na tũtikĩraga ũndũ ũcio social media-inĩ, na Ngai akahotana. Nĩ kũrĩ makoretwo makomete thibitarĩ na nĩ acirika itũ, magakorwo marĩ na ruo, mbirũ nĩ yagire, nĩ mathinĩkanĩrio nĩ andũ ao. Ngai agatũteithia na tũkoya mũrigo ũcio na tũkarĩha mbirũ icio cia thibitarĩ na tũtimwĩraga. No tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ wega mũmenye nĩ tũkoragwo na jukumu twĩ nacio. Nĩ kũrĩ ciana cingatagwo mathukuru, ingĩ iremetwo nĩ kũrĩha school fees, tũkoya tũkamarĩhĩra mwaka ũmwe kana mĩaka 2, na wĩra ũcio wothe nĩ tũrutaga. No tũtitindaga tũgĩkĩra ũndũ ũcio social media-inĩ, tũtitindaga tũkĩwanĩrĩra na kanitha-inĩ, tũrutaga wĩra ũcio na mũtumia ũyũ wakwa tũkirĩte. Mwathani arogocwo. No macio ti maingĩ maragĩrĩrio, ona ti maingĩ maragĩrĩrwo ta macio, maũru no mo methagwo. No mũthenya wa gũcokia ngatho ũkoragwo arĩ mũthenya wa kuohorwo, na ũkoragwo arĩ mũthenya wa mũndũ kũmenyana na Ngai wega, kũrĩa amũgeretie na kũrĩa amũrutĩte. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai ateithĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, biacara ciao ikarũgama, mawĩra mao makarũgama, ona tũtekũrora maũndũ ma thĩ-rĩ, nĩ kũrĩ andũ magimarĩte kĩroho.
Bwana asifiwe sana. Na andũ aya makahota gũtua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ta tũgĩũka ũguo nĩ ndaririkana mũndũ mwe watũhũrĩra thimũ atwĩra na ndĩrarekererio gataitũ ndigakwa no aririkana. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩtinda tũkĩheana ng'ano icio ciothe. Tondũ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũritũ na nĩ mũhithe na mũtiĩtaũkwo nĩguo. No ngĩenda kũũtuĩria no wambire gwĩtuĩria we mwenyewe. No ngĩtuorota tũtingĩthira we nĩwe ũkwĩorota ũthire. Tondũ kĩgongona kĩrĩ mwaki gĩtiorotekaga na gĩtithiraga na gĩtihunaga, na nĩkĩo igua ngĩkwĩra tũtirĩ mũndũ tũracindana nake. Niĩ ndirĩ na competition na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrathikĩrĩria. Ũguo niĩ ngĩcokeria Ngai ngatho. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ hatiagĩte airĩtu 10 mathomete through kĩgongona-inĩ gĩkĩ makarĩkia nginya form 4. Gũtiagĩte ciana cia ndigwa 10 irĩte na ikanyua na igathoma through kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gũtiagĩte andũ tũrĩhĩire ma college na ma university. Ona ngorwo nĩ mwaka ũmwe tu kana tamu ĩmwe o kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia macio. Na rĩrĩa marĩ ũkahandĩkwo makamũrĩmaka tũratũnganĩire na ũmwe taũni. Daddy ndamba kũrora kana Reverend Rachel nĩ arona tondũ ndũĩ daddy nĩ makoragwo rĩngĩ marĩ o daddy. Daddy nĩwe ndĩreta. Ndona nĩ aigua. No ndakĩrora ndona gaka maũthĩ gatihana gĩthirĩ. Na tondũ ndikĩrĩ thata niĩ nĩ njiaraga. Ndarora ndona gakona ndia ciarĩte ndĩ mwanake. Ta njĩra atĩrĩrĩ tuonanĩte kũ. Ai, wenda gũthondeka ndũrathenya kĩrĩnyi mũndehagĩra university Ngai. No tũtiraririka. Mwathani arogocwo na tũtireka atĩa. Ona areta tuona tũrĩa tũngĩ kaimone bishop witũ, kaimone bishop witũ, mena mamu witũ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mũtarĩ ho wĩra ũyũ ndũngĩkinyĩte hau. Ciringi ĩyo yaku ũrutaga, thumuni ĩyo yaku ũrutaga nĩ ĩrutaga wĩra. Na ta rĩu ndamwĩrire mathandũkũ maya nĩ matongu. Ngũrĩa ho, nyue ho, thomithie ciana cia ndigwa ho. Bwana asifiwe sana. Nyone arwaru ho, ona tiga nĩ ahunjie maragarũra. Ndamerĩte nginya mũndũ akoma thibitarĩ ngero no ti kũiga kondoha. Tondũ nĩ karaingĩrio kora. Na no ngũgakanja rĩngĩ. Reke mathandũkũ maya marute wĩra ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ manga. Ciana cia ndigwa igũthomera mathandũkũ-inĩ maya. Athuri a ndigwa megũteithĩkĩra mathandũkũ-inĩ maya magaywo ũrĩa magĩrĩ. Na mangĩingĩhia moko ma kũmagaya mamwe nĩ mogomaga. Nĩkĩo nyendaga kũmagaya ndĩ nyiki tũrĩ na mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama ũnyitĩte gĩcunjĩ gĩaku ũguo 14 kamũra-inĩ ka 19. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao agĩcoka na thutha wao. Ona kĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao gĩgĩcoka gĩkĩrũgama na thutha wao. Bwana asifiwe sana. Tanyita gĩcunjĩ kĩu gĩaku ũguo na guoko gwaku kuorĩo. Uge thutha wakwa, Jehova Ngai, nĩ njũĩ nĩwe ũnjathagĩra mũraika akandongoria mbere na thutha. Nĩ wandongoririe no kĩndehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Guoko-inĩ gwakwa ndĩna igongona rĩa ngatho. Nĩ ngwenda mũraika ũyũ atũre andongoragia, anyumĩte thutha, athiĩte mbere, na mwena ndũrio nĩwe Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na roho ũrĩa ũratawara bũrũri-inĩ ũyũ wa mathĩna, wa mĩrimũ, wa maruo, ndongorio nĩ mũraika waku. Niĩ ndirĩ kĩoho-inĩ gĩa thĩna,
ndirĩ kĩoho-inĩ kĩa ruo, ndirĩ kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, ndĩ wĩra-inĩ waku Mwathani. Ndongoria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ we nĩwe wathire mũraika atongorie mbũtũ ya Isiraeli. Ihinda rĩrĩ nĩ kũritũ, ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũritũ, nĩ ngwenda gũtongorio nĩwe. Narĩo igongona rĩrĩ ngũruta, ndarĩruta rĩrĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, atĩ nĩ ũrĩndirikanaga Ngai, na nĩ ũrĩndirikanagĩra rũciaro rwakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũraika ũrĩa watongoragia Isiraeli eherire mbere yao agĩcoka na thutha, akĩhingĩrĩria ũũru ũrĩa wamoimĩte na thutha. Ndagũthaitha Jehova Jire, mũraika ũyũ ũndongoretie, tondũ nĩ anyonia njĩra, arora na thutha, ahingĩrĩria ũũru ũrĩa ũnyumĩte thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũraika ahingĩrĩria ũũru wa mĩrimũ yothe, wa mathĩna wothe, wa maruo mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, tondũ rũthanju rũrĩa rwarĩ moko-inĩ ma Musa, rũthanju rũrĩa Musa anyitĩte, wamwĩrire arũtambũrũkie, wamwĩrire arũtambũrũkie, wamwĩrire arũtambũrũkie iria-inĩ gũkĩgĩa njĩra. Maũndũ makwa marĩa marohekete kũgerera igongona rĩrĩ rĩa ngatho, nĩ ndarĩtambũrũkia na ndarĩerekeria ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩ gũkĩra ũngĩrokĩra, na ndarĩerekeria ithandũkũ-inĩ rĩa kĩrĩkanĩro. Ngai ũndongorie, na ũtugi waku ũtwarane na niĩ. Werire Musa atambũrũkie rũthanju gũkĩgĩa njĩra kũrĩa kũrahinganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwagĩa njĩra. Amũkĩra igongona rĩa ngatho kũrĩa kũrahinganĩte, kũrĩa ngũtururĩirwo nĩ mũtũrĩre. Njĩra nĩ yahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Musa agĩtambũrũkia rũthanju, nĩ mũkuga na hinya, Musa agĩtambũrũkia rũthanju, Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa, Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Igongona-inĩ rĩakwa rĩa ngatho, Ngai nĩ ũkwĩonania, Ngai nĩ ngũgũtĩĩa, Ngai nĩ ngũkwambararia, Ngai nĩ ngũgũtũũgĩria kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũthiĩte wega na tũtigĩtio hanini tũrĩkie mothe tũtigũikara. Nĩ igongona ihũthũ mũno, no nĩ igongona iritũ mũno.
gĩa itu akĩnyarĩrithia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri. Mwathani arogocwo. Kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ Ngai arũthĩrĩria gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩwe arona. Thũ ciaku Ngai nĩegũcinyararithia. Na thũ ya mbere Ngai egũkũnyararithĩria nĩ mũrimũ. Ngai agũtigithũkania na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũraiyũkia igongona rĩrĩ wĩ mwena-inĩ wa online, wĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Church. Jehova nĩ ararũthĩrĩria tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. Tũragarũrire bũrũri witũ tũrawĩta hustler nation, but we are not a hustlers. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gatagatĩ-inĩ ga thĩni inyuĩ mũkĩrai ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ twagarũra kĩgongona twagĩtua kĩgongona kĩrathime na kĩgongona kĩna indo ciakĩo na kĩgongona gĩtarĩ na mĩrimũ. Mĩrimũ ya thĩni ithuĩ tũtiĩmĩrwara, mĩrimũ ya Misiri ithuĩ tũtiĩmĩrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ thĩinĩ wa mathĩna, twĩ thĩinĩ wa Ũtatũ Mũtheru, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩa Theophilus gũtirĩ hustlers. We are all blessed in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ arathime ithuĩ na tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũyũ ũrũthagĩrĩria itu ruora rũgĩtema akona thũ nĩ ciaraũka akoima thũ icio thutha akarũkia ngari ciao magũrũ. Ngai arorũkia thũ cianyu magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arorũkia thũ cia ngari cia thũ cianyu acirũkie magũrũ na cirute pumzi cikare harĩa irĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtikũina rwĩmbo rwa thĩna, tũtirĩ athĩni, nĩ twakararia uge ũrĩa wĩ Kenya, twoiga ithuĩ tũrĩ a Ngai thĩinĩ wa. Asifiwe sana. Mũngĩthĩna mũno mũinainagio nĩ kahĩ na karũthanju tongai tondũ itonga itiathĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũhũnu ũngĩmwĩra atĩa, harĩ ũndũ ũngĩmwĩra mũtikĩhũnio nda na mũheo nguo cia magarũrĩra merĩ na mũheo mĩgũnda, mũheo manyũmba, mũheo ngari cia bata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkararia nginya ona ũrĩa thamaki maroiga moiga nĩo tũkoiga tiguo, tũroiga ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ arenda nĩguo tũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkamake na ndũkagĩe guoya, gwakorwo nĩ gũgũkuo kwĩna igũrũ rĩrathio na tũtirathiĩ tũrĩ agima. Ngai nĩ araiganirie kuona Enoko agĩthiĩ kuoya mũgima. Ngai nĩ araiganirie kuona Elija agĩthiĩ kuoya mũgima. Aya angĩ no nginya tũkue, ũguo ndũgetigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ndũkuohwo na kĩoho kĩa mahasara. Nĩ ndohora bũrũri wa Kenya, nĩ ndawohora. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Yes. It's a blessed nation. Blessed nation. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Yes. Yes.
no igongona inere Ngai ndarogama mwanya-inĩ tondũ ahunjia nĩ merigĩtwo ũtũhe gwĩtaũkwo no tũhe kwĩmenya tuohore bũrũri ũyũ kũrĩa wohetwo. It's a blessed nation. We declare it's a blessed nation. Amen. Yes, Jesus, we worship you. Ugai Jehova ageshothereria boto ya andũ a Misiri arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩa itu. Jehova nĩ agũcũthĩrĩirie. Amen. Jehova nĩ acũthĩrĩirie. Amen. Wĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ. Yes. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri. Yes. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna. Yes. Na nĩ agũtambũrũkĩria guoko. Yes. Akwĩra we nĩwe mbatarĩte. Riba sheka yando. We nĩwe mbatarĩtio nĩwe. Yendere mamasi. We nĩwe mbatarĩtio nĩwe. In the mighty name of Jesus Christ. We nĩwe mbatarĩtio nĩwe. Lord, we worship you. Na nĩ arakuona. We worship you. Bwana asifiwe sana. We worship you. Acũthĩrĩria Misiri gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩonaga ũrimũ ũrĩa menaguo. Acũthĩrĩria Isiraeli gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩonaga mahurũkĩte nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa mendete. Ngai witũ arokuona gatagatĩ-inĩ ka ruo rwaku ruothe. Oh, in Jesus' name. Rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ugai ameni. Amen. Agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misiri arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtugĩ kĩu kĩa mwaki ona gĩa itu. Akĩnyaririthia. Hallelujah. Ugai akĩnyaririthia. Akĩnyaririthia. Mbũtũ. Ĩkamũhutie mbũtũ. Ĩyo ya andũ a Misiri. Ugai ameni. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 25. Nake akĩrũkithia. Waga kuga nĩ haku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku no igũkũnyita. Tondũ nĩ ihinda rĩa kĩ? Nĩ ihinda rĩa ngari kũrũkio magũrũ. Ngari cia thũ. Bwana asifiwe sana. Ugai na hinya. Nake akĩrũkithia. Magũrũ ma ngari ciao. Magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Magĩtwara ngari ciao iritũhĩte mũno. Hallelujah. Tondũ Jehova nĩ acirũkithirie magũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Makinyaga maguta magakora ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. No gũteretha ĩrateretha. Hallelujah. Ta ngari kũrĩ mbura ĩkoigĩrĩria no speed ĩrathoma noti. Hallelujah. Amen. Ũguo nĩguo ngari cia thũ igũikara. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name. Thagathagĩirwo kusimu. Yes. Yaikire gũkore. Jehova agagũcũthĩrĩria. Akona nĩ ekũritũhia. Amen. Rũgendo rwa rutia magongona. Yes. Mohoi wa mĩhianano. Yes. Marĩa merekeirio kũrĩ kanitha. Hallelujah. Nĩngũtĩĩa Ngai ũyũ. Amen. Ũraritũhia rũgendo rwa thũ ciakwa. Yes. Nderwo ndikarie. Ugai ameni. Katiguo gũcokereria Mwathani oiga atĩ marekere. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ wa kwenda kumagara nĩ oimagare. No rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ rũkũritũha. Na makinya ndietithia. Ongorwo nginyaga biti 3 tondũ rwakwa ti rũritũ. Noguo ngongerera. Thiĩte gũthiĩ. Na wĩra wa Ngai ũrũgame. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Lord, we worship you. Yes. Nĩ mũĩ nginyĩte ha. Nĩ mũndũ mũramenya. Harĩa Paulo oigire na kona ũrĩtĩo no ũrĩtĩo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrĩ ũndũ ũrama. Alafu ũmenye nĩ ndĩragũthira 100. Ai mũndũ agĩkua na mĩaka 50 ithe ndagĩciarĩte. Hallelujah. Rora tarĩ kahĩĩ gegũkua. Kana katarĩ mũthuri. Mwathani arogocwo nĩ mũthuri ũgwĩka atĩa? Ũngĩkua no ndirakua. Nĩ makinya marongongererwo hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
rugendo rurituhite mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana akirukithia maguru ma ngari ciao magicoka gucitwara irituhite ki muno. Bwana asifiwe sana. Amen. O nginya andu a Misiri ugai ameni. Amen. Riu marorete kuruta uira uyu githire twageririe kumurina ndathiraga twageririe gwatura kanitha ni waremire twageririe kumatigithukania na mukane kwaremire twageririe kumaigirira igenyo cia kemucie ni kwaremire gweciria ni Jehova wi hamwe nao. Hallelujah. Gweciria ni Ngai wi hamwe nao. Ibasheka ya gweciria ni Ngai uramaroerera gweciria ni Ngai umende urogocwo. Hallelujah. Wegai wegai ucio muriganetie aya titao mathiraga tukigeria kumokerera ni maremire tukigeria kuga lecho ni orire ni acokire tukigeria kuga gethire ni athire tukigeria gwatura kanitha ni waremire tukigeria kuingata cirika no goka maroka aya ni Ngai we hamwe nao aya ni Ngai we hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hingũriai maitho. Yes. Muone kũrĩa Ngai atwerekeire. Yes. Na mwage gũtaũkwo. Yes. Arĩa me roho-inĩ nĩ megũtaũkwo. Yes. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. We worship you, Lord. Bwana asifiwe. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao. Ugai amen. Amen. Magicoka gucitwara iritũhĩte mũno. Yes. O nginya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei twehere irimũ ici tondũ gĩkĩ nĩ kĩrimũ gĩtithira no nĩ kĩritĩte nĩ tondũ wa roho kĩritĩte nĩ tondũ wa ũthingu na othe no ũhoro ũrĩa wa ma nĩtũrei. Bwana asifiwe sana. Katiguo maandĩko maroiga nĩtũrei twehere harĩ andũ aya Isiraeli tũtigane nao nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria akĩhũrana na andũ a Misiri. Ugai ameni. Thũ ciaku nĩ igũkũũrĩra na ikweherere nĩgetha ũhote kwĩhanda. Ona arĩa mekumagara maroimagario nĩ Ngai ũhote kwĩhanda nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Tero ũcio mũriganĩtie nĩtũrei gũkũ rĩ anga ti ũrĩa tũreciragia. Bwana asifiwe sana. Mũkũrathimirwo gũkũ. Amen. Ciana cianyu irathimirwo gũkũ. Airĩtu anyu mahikĩre gũkũ na matikũhunithia megũciara ciana ciĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũkũrathimwo andũ morie ũyũ na nĩtake tumũrakanwo mere. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ugai thutha wakwa nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli aya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru aya mahoya ma hwaĩ-inĩ aya mahoya ma hwaĩ-inĩ aya mahoya ma rũcinĩ aya mahoya ma rũcinĩ nĩtũtiganei nao anĩrĩrai nĩtũtiganei nao aya marũagĩrĩrwo nĩ Ngai aya marũagĩrĩrwo nĩ Ngai aya maragĩrĩrio nĩ Ngai aya matũragio nĩ Ngai handũ ha kũmaikĩria mahiga rekei tũmanyitĩrĩre tũrathime kĩrĩa Jehova arathimĩte twambararie kĩrĩa Jehova ambararĩtie tũgitĩre kĩrĩa Jehova agitĩrĩte
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga thutha wakwa nĩ tũrei tũtigane na andũ acio maratũhenia, tũnyitĩrĩre aya kĩrĩra kĩa Ngai gĩtarĩ kiunjuge. Ithuĩ tũtigũthĩnja mbũri atĩ nĩgetha tũkenie andũ, tũkwamũrana na maguta matheru. Haleluya. Na nĩ mũkũhunjia kiugo kĩa Ngai inyuĩ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda nĩ mũkũhunjia. Tũtikũingĩra ciama-inĩ cia thuri. Bwana asifiwe sana. Tũtikũruta mbũri ciake cia thuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tarĩu korwo ndĩ wa kĩama ingĩ rĩga njĩtagwo gĩthirĩ wa nding'ũri mũthuri mũgĩkũyũ. Ngai witũ ndegũtukanio. Ngai etwo Ngai etwo kĩ? Ngai etwo kakũrĩ andũ me hau. Ngai etwo Bwana asifiwe sana. Ũguo thũ nĩ igũkinya handũ ciĩrane nĩ tũthiei, nĩ tũtiganai na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ wake. Ona kũrĩ bishop ũmwe wahũrĩire thimũ mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya, akĩnjinũra mũno. We ũguo tũraumanĩte thutha na mũkaguo ona ndũgoka thuri-inĩ ũnyue gacai. Ngĩmera nĩ inyuĩ kwa mũka ũyũ wakwa, kaba gũkĩgio nĩ mũkaguo gũkĩra gũkĩgio nĩ maraya, gũkĩra gũkĩgio nĩ andũ arĩa ogĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ rĩgũkinya moige nĩ tũrei, ugai nĩ tũrei, twehere harĩ andũ aya, twehere harĩ andũ aya Isiraeli, tũtigane nao biũ, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũramorĩria, nĩgũkorwo Jehova nĩwe ũrakũrĩria, Jehova nĩwe ũrakũrũĩrĩra, Jehova nĩwe ũgũkũhotanĩra, Jehova nĩwe ũgũgũtũũria, na thũ nĩ igũkũũrĩra na nĩ ikũnyitana ciuge. Nĩ ũyũ athomaga Theophilus, tigana na kĩu nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũthomaga gwa gĩthirĩ ũcio we wĩ mũkĩgu. Uga ameni. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ muona tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na rĩrĩ. Harĩa hangenagia nĩ haha. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo nĩ thayũ na rĩrĩ. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndariri ũtũrĩo nĩ thayũ na rĩrĩ. Tondũ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ nĩ thayũ na riri. Tũhumbĩtwo nĩ riri ũrĩa ũtangĩonwo na maitho ma mwĩrĩ. Tondũ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Tũhumbĩtwo nĩ riri ũrĩa ũtangĩonwo na maitho ma mwĩrĩ. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndariri ũtũrĩa ũrigũkaga nĩ thayũ na riri. Tũhumbĩtwo nĩ riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma mwĩrĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tukinyie hau. Nĩ mũrenda kũhotha rĩngĩ? Hakũhotha nĩ mũinamaga. Nĩ mũkwenda kũrathimwo? Nĩ ndĩmwendete inyuothe mũrĩ andũ akwa. Ũguo rĩ, thũ nĩcio igũkweherera, thũ nĩcio igũkũũrĩra. Na nĩ ũkuona ũguo mwĩtanaga mũkoiga nĩ tũthiĩ Theophilus, nĩguo thũ igwĩtana. Ũcio nĩ wa Theophilus, tiganai nake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ njũĩ kũndũ gũkũ kwĩna mũcere. Ate? Ndauga amen. Ngũgwĩte tũroiga atĩ ndũrĩ wakwa.
Nĩ matũ nĩ maiguaga ũrĩa mũndũ arenda kũigua. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩtĩkĩrĩku. Na igongona rĩa gũcokia ngatho, Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩa gũkũruta lebo ĩno rĩgũtware lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ harĩ lebo woima wathiĩ lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre ũgũkorwo wĩna nyũmba yaku, wĩna mũgũnda waku, wĩna maũndũ maku manene. I receive it in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Yes. Na ithuĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre, Ngai akorwo arekete tũrĩkie gwaka makanitha marĩa mothe tũrenda gwaka. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi, Nĩguo Ngai. nĩ tuoheire thũ citũ. Nĩguo Jesu. Ũguo igongona rĩrĩ nĩ warĩamũkĩra. Ndirĩ na mũrigo nguĩte wa mũndũ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, iguĩrĩra athuri aya tha, Amen. na wamũkĩra igongona rĩao. Amen. Iguĩrĩra atumia aya tha, Amen. na wamũkĩra igongona rĩao. Amen. Ndaria kĩrathimo. Amen. Ndaria kĩrathimo. Amen. Nĩ thengiũ Mwathani, Thank you, Ngai. nĩ tondũ bũrũri witũ ũra celebrate Mashujaa Day. Ithuĩ tũkire gũ celebrate gĩkuũ gĩaku na kũriũka gwaku, na harĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, guoko kuohoti, guoko guotorania. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wa confirmĩra atĩ nĩ wamũkĩra igongona rĩrĩ. Kwĩnyihia gwitũ nĩ gwa gũkinyĩrĩra, watheki witũ nĩ wa gũkinyĩrĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, woigire othe 10 nĩ matherio, no ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokirie ngatho. Tũrĩ ageni moko-inĩ maku, gĩtwarane hamwe na ithuĩ, tuonie njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgera, nĩyo tũkũgerera. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Uga Ngai nĩ thengiũ nĩ kwamũkĩra igongona rĩa ngatho. Kĩrĩa ndaruta kĩrĩ kĩnene na kĩrĩ kĩnyinyi, ndakĩruta kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngai kĩrathime, na niĩ ũndute gĩkĩro-inĩ gĩkĩ, ũndware gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ thengiũ Ngai, thank you Ngai, thank you Jesus. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mamũkĩra mĩciĩ, kũrĩ mamũkĩra mawĩra merũ, kũrĩ mamũkĩra biacara, kũrĩ mamũkĩra ciana nda-inĩ ciao, kũrĩ mamũkĩra ũhotani, kũrĩ indo ciao irorĩte nĩ ciacoka moko-inĩ mao, kũrĩ mararĩ matahwo nĩ mathirĩ matiĩtahwo, kũrĩ ciana ciao irwarĩte nĩ ciahona, kũrĩ aciari ao marwarĩte nĩ mahona, kũrĩ marwarĩte me kĩgongona-inĩ nĩ mahona. Ngai nĩ thengiũ nĩ kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Ũngĩamũkĩra igongona rĩa ngatho, maũndũ manene nĩ mekĩkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ thengiũ, thengiũ Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega. Nĩtoria itare nawe, nĩtoria itare nawe, nĩtoria itare nawe ngoro-inĩ yakwa, nĩtoria itare nawe, nĩtoria
yake mundu wina offering yake rekei tuhoe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa indo iria andũ aya marutaga. Nĩ maruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ mataigua maiganĩire matarutĩte love offering. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe ikurutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa megũciruta thimũ-inĩ, arĩa mekũruta paybill namba-inĩ, ona arĩa mekũruta account namba-inĩ na arĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa twambĩrĩirie tiguo tũrĩ. Nĩ kũrĩ twambĩrĩirie nao magĩtũthinĩkania, no kũrĩ tũrĩ nao rũgendo-inĩ na magatũritũhĩra. No nĩ tuonete wĩ Ngai. Ndwagĩte kũhonania, ndwagĩte kũhonokania, ndwagĩte gũteithia andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha kanitha ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Na ndawĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ona nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Ndekunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Na ndawĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Na ndamwĩtĩrie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩruta wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa werekeire gũtũkinyia. Jehova twarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ugai ameni. Nĩ hoire sadaka ũngĩenda kũruta ũngĩigua wĩna ndũkaigue wĩna thĩna. Ndiamenya background ĩroneka nĩkĩ. Nĩ rorwo. Ngai tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu hau hangĩ nĩ ha mũtumia. Niĩ ndirona ndĩna ũndũ ũngĩ ndigĩtie. No thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na andũ mekĩirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na andũ mahonetio. Nĩ kũrĩ na andũ mekĩirwo maũndũ ma hinya mũno nĩ Ngai through kĩgongona gĩkĩ. Na ngwĩciria no tũheane ndagĩka cigana ũna na tũtikuga no. No tũheane ndagĩka cigana ũna mũndũ wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai okere Ngai nĩ thengio. Oige niĩ nĩ honetio na ndũkahenanie tondũ ithuĩ tũtitũrainaga ndũkũhenania. Twendaga ũndũ ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana mahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Ta mũndũ ta nĩoĩ guoko. Mũndũ honeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩoĩ guoko. Ta rũgamai. Nĩ moke haha mbere. Tũtikũhe andũ aingĩ. Nĩ moke haha mbere. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ acio. Nĩ harĩ no ũranjĩrire twahoire nake Kawangware na Ngai nĩ amũhonetie. Mĩrimũ ĩngĩ na tũtigũtinda tũkĩgweta. Tũtigũtinda tũkĩgweta. Kanitha irũgamai na igũrũ. Ambarari moko manyu na igũrũ mwĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonania Mwathani. Ugai na hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo tũhoneirie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo ũhonetie. Angĩ ũhonanĩtie mĩrimũ ya cancer. Angĩ ũkahonania arthritis. Angĩ ũkahonia mĩrimũ ya tumor brain tumor. Ngai nĩ thengio. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha kaĩ nĩkĩ kamũtarakena? Na nĩkĩ mũtaroiga na hinya?
Ngai nĩ twakwambararia tondũ wo wĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wayo ũhonetie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macokeirio indo ciao, indo irarĩ cia kũũra, no Ngai nĩarekete indo icio icoke moko-inĩ ma andũ acio. Ta rũgama na igũrũ harĩa ũrĩ. Andũ mena mawĩra maingĩ matiganĩte, mũndũ cokeirio indo ciake, kĩndũ kĩrarĩ gĩa kũũra no kona nĩ gĩacoka. Bwana asifiwe sana. Tarĩ gwĩciria ũreciria kana nĩ ũkũrũgama. Ndũrũgame wega ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ugai Ngai amũrathime na Ngai ũtũũre ũtũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩna atumia atatũ kana erĩ ũguo, ndiũĩ kana nĩ magĩũkire. Ũmwe ahikĩte mĩaka mĩingĩ ndarĩ mwana, no rĩu nĩ mũritũ. Ndiũĩ kana egũkũ, ũngĩ nĩ mwana arethaga ũguo. Na amwe meguoya megũcoka moke na haha nĩ ndĩtigĩrire. Na atumia tũtikĩmoragia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ahotanĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na Ngai witũ arohewo ũgooci. Amen. Kĩu nĩ kĩama kĩa Pastor Maina. Niĩ ndimakaga nĩ makanitha ma andũ aya kũnyarirwo. Rekei ndĩmwĩre. Ndimakaga na ndigua ndĩna thĩna. Rĩu tũtarũgama. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani nĩ kũtwarĩ na kũrĩa. Thutha wa Nanyukia ngaha. Ekũrora. Ndarĩ kuo. Tarũgama Pastor Dan. Kĩrĩa gĩtũmaga njage gwĩtanga na andũ aya toka haha Pastor Ruth. Ũyũ ararĩra tũmũgũrĩra mũgũnda kũrĩa Rikie, kapuroti. Ka 50 by ukaha Pastor Dani. No mwena ũyũ ũngĩ wake rĩ, Ngai araheana mũgũnda ĩka cigana. Mũrakĩenda ndĩtange nĩkĩ? Niĩ ndigwĩka ũrĩa Ngai atare, ngwĩka ũrĩa Ngai arĩ. Rĩu akĩgire kana kũrĩa rĩ nĩ aheo ningĩ mũgũnda handũ ĩka 2, handũ angĩaka prayer center, handũ nangĩenda gwaka kanyũmba gake kona-inĩ maikarage kũu na famĩlĩ yake. Niĩ ndingĩmũ tondũ mũgũnda nĩ mũnene. No ngarĩ gũkomborete na nyuki. Ona hau ũngĩthiĩ wake kona-inĩ rĩ na ũndigĩrie gwĩndũ gwaka kanitha, niĩ ndirĩ na thĩ. Ndĩrona handũ aya kĩ Pastor Maina. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩmonoha na ndingĩonoha cioneki cianyu. Kĩrĩa kĩkuo kĩingĩ nĩ wana na ndiendaga wa. Na wakiania ngakia. Wakiania ngakiani. Ũkuona mũndũ ũĩ gũkia. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ebange agĩciria nĩ Nanyuki na hau ndirarika akaretwo kau nĩ tũthiĩte na taitũ ndini kumero ima. Tũnengerwo tũmwĩre atĩrĩrĩ ũcio mũgũnda ĩka ũrĩa ũkwendana na mũgũnda wothe nengeretwo wĩ wa gũtungata Ngai ndigaka nyũmba yakwa. Ona mũtumia ndakanjĩra nĩ tũhande waru njĩtĩke ngatua ndiraigua nĩ matũ. Tondũ kĩndũ kĩamũrĩrwo Ngai kĩamũrĩrwo kĩ? Kĩamũrĩrwo Ngai. Na ti kũhoya hoyaga. Niĩ ndirĩ mũndũ ũhoete. Na aya moigaga atĩrĩrĩ ahunjia bishop nĩ mũhoi we hoete ndũkahe. No we wathwo nĩ Ngai ũndehere ũrehe ihenya. No niĩ ndirĩ mũndũ ũhoyaga na ndingĩinamĩrĩra mũndũ. Ũguo Pastor Ruth nĩ wĩbange mũthiĩ na Pastor Dani akuonie mũgũnda kũrĩa ũrĩ na mũgũnda mũnene ĩka cigana. Kĩrĩa ũkwenda gwaka kuo aka. Ũgoce Ngai waku.
na ndukona mundu koima na thome guka gukuria niki ureka haha tondu irio ni yaku wehokerwo na ikuru ukehokerwo na ikuru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wehokerwo na nyuki ukehokerwo na nyuki. No mona gatambati ndi kurutaga mbeca haha na mbaca ngimaneaga ciao mwanyonete utuku ati uka itarakinyira irutagwo no ici. Bwana asifiwe sana. Uka Pastor Maina tike kone ona tena thie wethe ciaku mwanyonete ngihituka handu ha mbara ya haha ri na wina kioneki na wi mwiteri nduthi hande maguta maku handu hangi. Mwathani arogocwo. Na hari uguthi uthereme mugunda tocio woneka ri tomenya ni Pastor Ruth area iyo ni prayer center neretwo ya Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Turahurirwo thimu turorio kai ningi marindi murahingurire kanitha tondu he mundu igite container nene akamendeka Theophilus Church. Niona kuu ndithie no mundu uratugweta ndatuthu ugathie kuo semete ugakorana ni maneguo ni ndakurathimira wira ucio. Bara ni cia kiandu a Ngai. Uyu ti wira nguthie naguo nie ndiratara ngona ndigitie miaka 40 ndigukorwo ndikitio ndiri undu gukorwo njikite haria ngukinya na wacia ngimathie na mbere na ki. Bwana asifiwe sana. Tigayu uguta na kunuhana na njira ya utungata na ndugana cindane na mundu. Bwana asifiwe sana. Na ndukanetiranie na mundu witiranie na Ngai. Uguo warie na your brother agutware kuu uthiurore unjire uri ungienda gwika no ti gwikire niwe mugunda no ngogurite no ngaitio mbeca cia title D no uyu. Bwana asifiwe sana. No wira thiuru. Bwana asifiwe sana. Gikare ithi tukio hoere mucere na nie ndarikia na tukuriro haha korenda kuga ati ni hari no ndungi ati hena mundu kurehaga sadaka ni tugutukania sawa. Ni hari ukwenda gukurirwo irigithathi riake na riu agawiro turi urutaga Sunday kuria twathoma etagwo Jane Wangui neve Jane Wangui Meli wa boy Pastor Nando kirehe maguta nasa ndona handikitwo Jane Wangui niwe we kwenda gate tiga guthie wagitigira niki we ndio umefika. Salimia watu hivi kanisani no mere kuria Ngai akurutite wambie mahali Mungu amekutoa. Munengera microphone wona agiturugira ukamenya tutingiaria tiganinga. Chitagwo Miri wa Mbui wa muthuri wetagwo Maceru. Iguru ya macio mothe Kristo wa Ngai ni muhonokio wa muira wakwa ni de muira ati Kristo ni muhonokio wa ngoro yakwa ni ahonoketie na akankura. Iguru ya macio mothe anjikire maundu manene itangihota gutariria ndagika ino na ithaa riri tukianjia mwaka uyu ndirari wheelchair-ini tukianjia mwaka uyu ndirari na diaper tukianjia mwaka uyu ndiraheagwo irio ta mwana wa mĩeri 6 tukianjia mwaka uyu ndiratwaragwo bata ni muthuri wakwa no umuthi ni unugamite haha mbere yanyu. Ni tondu ni kuri Ngai matu-ini Ngai uria wahana referendi atwiraga mundu ni arute wira wa ngoro yake utige kurutwara wi Biblia-ini ugi ura wonete Ngai agwikire ni mwanyona mutwe agithe mutiranyona mutwe mutari na njuri akoragwo arwarite cancer no ni ndi muhonu thiini wa ritwa ria Yesu. Ngai ni ahonetie andu na nikio ndiraruta igongona ria kumurugira na nigetha Ngai amukire ogwati ni kunugamia ringi na maguru makwa. Mugamai kanitha tucokerie Ngai ngatho ni wega Ngai ni tondu wa kuhonia mutumia uyu
wamurutire wheelchair-inĩ nĩ tondũ wa kwenda, ũramũrutire cancer-inĩ nĩ tondũ wa kwenda. Ti-itherũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũhotanaga. Twamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, twamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twetĩkia wee wĩ Ngai. Ũyũ nĩ egũtũũra, ndakohwo ndaipa rĩngĩ, ndegũthiĩ na wheelchair hĩndĩ ĩngĩ. Wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtooranagia mbara cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Mũhũrĩre irohe. Bwana asifiwe sana. Haya, aroigire kũruta igongona rĩake rĩu rĩa kũtũrugĩra tondũ nĩ ahonetio nĩ Ngai na akoragwo we wa kũruga. Pastor Dan meha maguta kaya magĩrire mũciĩ Mwathani. Tokoma nĩ muona kĩra mwana wa riko tondũ ngĩra mwana wa riko he thĩna tondũ no ambe arũme kanyama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũngĩtua kũraha maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ kũmaka mũngĩmaka, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe tugaga. Mũndũ ũgwĩtwo Samson, rũthĩa rũrĩa anyitĩte ũguo akĩũraga andũ ngiri cigana? Ngiri ari igarũthĩa thĩ Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigũtinda ũgĩthiũrũka nakĩo gũkũ crusade. Rĩkorwo nĩ kũndũ kũmwe kũngĩrĩ kũritũ hanini tondũ tũngĩrathiũrũrũka na andũ othe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithĩtie ũrĩa Ngai ahũthĩra moko maya gwĩka, tũkaiga rũthĩa kĩ? Tũkaiga rũthĩa thĩ, na twaiga rũthĩa thĩ Ngai agekĩra ũndũ ũngĩ moko-inĩ maya. He mũtumia ũmwe ũrandutĩire wĩra bũrũri wa USA atĩ mũthenya ũmwe rũcinĩ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ twaingĩrire mahoya-inĩ ngiuga we ũtũrĩte gĩtanda-inĩ mĩaka 5 mĩaka 6 ndakwĩra ume gĩtanda-inĩ kĩu Ngai nĩ akũhonia na nĩ akuohora. Agĩtara mũthenya ũcio nĩguo arĩkagia mĩaka yake 6 gĩtanda-inĩ, atarĩ ahota kwĩruta, atarĩ ahota gwĩtwara kĩoro, no akĩigua mũgambo ũcio nĩ wake. Okĩrĩria agĩthiĩ kitchen kũhiũhia iria, akĩra ndota ciake me mabũrũri mangĩ hĩ niona nĩ ndĩrehiũhĩria iria, makiuga ĩhĩ mami no ngũgũrũkĩte, makĩmũria ko thikĩrĩirie mũhunjia ũrĩa waku wa Kenya ũcio nĩ egũkũhĩngĩ nĩ egũkũhĩngĩca. Nĩwe thikĩrĩirie njĩra njikarĩte mĩaka 6 atĩ ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩakinya. Mwathani arogocwo. Na warĩ ũhoro mũritũ tondũ twekire mũcemanio nao wa Zoom. Bwana asifiwe sana. Omoimire Sweden gũthi kuona nyina USA, ũcio ũngĩ akiuma Canada gũthi gwĩtĩkia nyina nĩ oima gĩtanda-inĩ, ũcio ũngĩ akiuma London magĩtũngana mũciĩ othe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ona inyuĩ nĩ muohorwo kwagaga gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmera na no mũhunjia ũcio wa Kenya ũroi ona inyuĩ nĩ mweka atĩa? Nĩ muohorwo kwagaga gwĩtĩkia. Mamu wanyu ndangĩhenania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ areka maũndũ manene na tũtikwĩgũmĩra.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku guruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu guruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biacara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wikore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wikore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atiruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha nikĩona Aisiraeli maugaga akonino maugaga iganĩra family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahetũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tukakorewe Ngai Ngai mwana hinya Ngai oretha nyingĩ niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ĩrĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha ngĩitorora harĩ we mwene ngoro yakwa wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha
ninjayaga maithori ninjitaga uriri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo.
maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa ndĩkĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.